I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ono ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩrehe kũrĩ we. Koriwe nenderete miaka mingi nie mane kwaga uhuruko udingerera rengi ndiye ndoka koriwe. Mwathani wakwe hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mũrũna mware tiga kũrĩra randũka makerenge. Mwathani wakwe hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani unekwenda chikara
angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irararo nyingĩ ithuĩ tũkĩrĩa batatia madigĩra rĩngĩ angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irararo nyingĩ ithuĩ tũkĩrĩa batatia madigĩra rĩngĩ Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ we nĩ ũthondekaga ngoro citũ nĩ weruhagia meciria maitũ no tũtuĩte athingu na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ waitire thakame yaku rita rĩmwe na rĩa kũigana na Mwathani kũhĩtũkĩra thakame ĩyo nĩkĩo tũheirwo mehia maitũ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩngĩrutwo na ndũrabatara mũthamaki atĩ ũke rĩngĩ nĩgetha ũrutwo igongona nĩgetha tũhorwo nĩ ũtũhorete Mwathani nũgĩte Mwathani ciana ciaku nĩ ciohoretwo kũna we wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guoko na Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa kanya gaka ũtũhete nĩwe wathanire ũkĩambata ũkiuga tũthiĩ thĩ yothe na tũhunjie nĩgetha andũ othe makomenya na magũtaũkwo Mwathani ũguo nĩguo tũreka kũhĩtũkĩra mũthamaki studio ya Barũthi nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ arĩa megũkũ na arĩa menja wa bũrũri nĩgetha mũthamaki magũtaũkwo ũgĩte mũthamaki o ũrĩa tũragũtaũkwo nĩguo mũthamaki wega waku mũthamaki ona thayũ waku cithia na mbere kuongerereka na kũririkana maita nĩ tũrakĩmenya ti ũndũ wa kawaida tũgũtũgona ha mũthenya toyo wa kana no mũthamaki tũramenya nĩ ũbangĩte ona thĩ tonombo nowe mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ wega tondũ roho waku mũtheru arĩ thĩinĩ witũ nĩgetha tũteithie kwaria nĩgetha mũthamaki tũteithie gũtarĩria maũndũ marĩa tũbatiĩ gũtarĩria nĩ tũmenya mũthamaki rĩera ũrĩa rĩhana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na mũthamaki tũmenya tha yaku ũrĩa mũthamaki ĩrauga na tha yaku nĩ ĩrataria maũndũ matiganĩte reke mũthamaki tũmenye maũndũ ũgĩte mũthamaki wa thayũ atĩ we warĩrĩria Jerusalem tondũ nĩ erigĩrwo nĩ kahinda gake ga gũcererwo reke mũthamaki tũtikarigwo nĩ kahinda karĩa twĩ thĩinĩ wako no mũthamaki tũtaũkwo na tũmenye makĩria nĩgetha tũikare twĩharĩirie ona tũkĩruta mawĩra maitũ Jehova nĩ wega tondũ we wĩna hinya nĩ ũkwarĩria andũ aya na njĩra nene Mwathani arĩa moretwo na hinya nĩ kũmahe hinya arĩa marorĩte mũthamaki nĩ mekũhona arĩa mũthamaki marĩgwo matangĩhota gũthiĩ na mbere nĩ megũthiĩ na mbere arĩa mũthamaki mokereirwo arĩa mũthamaki mena mbara matamenya ihana atĩa guoko gwaku gwatha guoko gwaku kuohoti Mwathani nĩ ũgũtambũrũka nĩ twagĩkiria mĩbango yothe ya ngoma nĩ twĩkirie maroho mothe ma kwĩhanania marĩa matũmoka kũgia andũ hĩndĩ maraigua kiugo nĩgetha meciria atĩ mahiũ matikũiywo meciria mao aya matikũiywo mawĩra mao na mbeca ciao thamaka tondũ we no thamakaga arie Mwathani na ithuĩ tondũ waria nĩ tũkenaga waria mũthamaki wa thayũ nĩ tũigua tũgĩte hinya nĩ twĩgũtĩĩa nĩ twĩkwĩnyihĩria tondũ we nĩwe wĩ thĩinĩ witũ Mwathani nĩ twakũrekereria ĩkana ithuĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ we nĩwe hinya witũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Okay, thank you so much. We uratwirorera haria hothe uratwirorera ori we Kenya na we nja wa bũrũri ngatho cia mwanya ni ũndũ wa gũkorwo ũtwendete na ũgaikaraga haha ũtwetereire tukiaria iria cirakũhutia na iria ikwĩgie na iria tũtendaga ku assume nĩ tondũ nĩ tũwĩhe kũndũ tũrathiĩ na koguo tutigweterera nginya rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakuhĩrĩria nĩgetha twarie kana tũkũige mũhohio teginya tũkambia kuona rĩu science cia biũ atĩ rĩu nĩ maihinda nĩ ikinyu no tũgũikara tũgĩgũcokagĩrĩra ũhoro ũyũ o mũthenya gũkĩire gũtukire nĩ tondũ tũkaga haha gũcaria ngoro ĩyo ĩmwe na ngoro ĩyo ĩmwe nĩwe nĩwe tũkaga gũcaria korwo ngoro ĩyo ĩmwe yetĩkĩra ũrĩa tũroiga yende Ngai nĩ mũcokerere ngwĩciria wĩra witũ ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ mũno makĩria
na ngagikena ni undu ni ukoretwo ugituikaritie na ukarumirira tabarira cionthe cia mwaka uyu ona riu ari tariki 26 turanina October tuingira November then December. Ndirenda kwihoka ati noti ciaku ni nyingi muno makiria ati ona tungigwita mwarimu mutarajiwa mwaka muku gwiciria no hingure kirathi na ambiriria guthomithia tondu so far topic ile tuhutitie haha ni topic ungicigaya ucithomithie miaka ona 3 tondu ina maundu maingi muno tutahota guthie into details. No gacokeria Ngai ngatho nitu ni njui omwe wanyu niyo ya mweke ucio ona wa gutigirira ati ni atuika mwarimu kuri andu aria mamurigiceirie, ni atuika mwarimu kuri andu a nyumba yake, kuri family yao, andu aingi muno mohoreirwo thiini wa tabarira eno. Athoicokia ngatho nyingi muno na thank you so much ni guturumagirira. We uta subscribe, make sure mano wa subscribe tu ni rorwo ni maundu maingi muno. Ona toro uguo we uta joinete, make sure no wa join na nigetha utuike part and parcel ya andu aria matwiranagira haha. Na jiremo ya gu join ne jiremo ya gu support a program shito. Thank you so much. Niwe uguraga indo iria twendagiria haha o tukihujagia tugekaga maundu maria mangi mothe. Ni thengio kuri andu aria othe makoretwo magiturumiria na njira ciothe na makahujia ndumiriri njega ya Ngai na gaikinyira andu aingi muno. Itana karibisha Reverend nyabeje ngatho igiri ithatu haha nguririkania ati no turendia safe na ya mwisho turatwarite kuria Cephas na no umwe wanyu ratwirurira haha iwengi tuma Cephas tugithie handu hetagwo almost Machakos Junction twacitwarire muthenya umwe muthenya wa Tuesday koguo we wagurire wije wa bururi ukiuga tware gwa Machakos Junction safe ni rakinyire we uragurire Grace yaku no turatwarire haria Cephas na turacoka turona na muthuri waku na your grandson kuria mwana wa Texas City na Nyuki. Koguo God bless you so much ni guto promotaga, asante sana. Safe no wige taito ta icio murahiro muthenya wa ira. Safe no wige kindu gigwitwo documents cia cukuru, passport, no wige visa, no wige nyamu ciothe document ya ona marriage certificate. Ta imagine uko certificate yaku ya kiko ni DNA bia ucoke ukorwo mutiregwithani na muthuri itho wigwe ni bara ya kimucie nginya ya kiro ni wega document ukamiga haria safe ni ukahingira ukamenyaga maundu maku mothe me safe tondu ukumba certificate nume ni bia na wina issue cia kihiko ni ukwambia kwira muhunjeru haha gutirathie wega riu tamige wega safe ni document icio ciothe ndu cio koro ri mwega. Ungenda kumenya safe ino reuma mbeca cigana na muigana wayo na ni ya kilo cigana na ungiga indo cigana atia ukuhura 0798 008 008 nikugutuma haria bypass haria uguthie nigetha wigurire kindu gigwitwo Terazo, especially mundu wothe uraka iko wi hau na ni uraka nikugutuma haria bypass ugure Terazo. Na wona wakinya hau bypass ni gukora madamu etagwo Wambui hau niguo gutigirira ati kiria giothe urabatara kigi maine na Terazo ni ugugikora hau na kiria gwika ni gukwira nduka iyo hakuhi na wona wahituka RFH kana thibitari wa RFH wi haria Karuguru nduka iyo hau hakuhi koguo wi hau RFH gwicirio guthio mita ta 200 ukinya nduka-ini iri hau highway-ini na ina sign board kinene muno kiandikitwo Express Terazo Center. Nikino hore na beno 0798 333 000 0798 333 especially we oraka riu turathi twehereire maundu ma tairo na indo iria ingi na kabro tukaigira uhoro igi Terazo ririkana ugithondekerwo nyumba yaku na Terazo maundu megi afya especially ikosa gwo indo ta tairo na K we no oraro nayo ino ni nyamu durable na ni easy to maintain gukira indo iria ingi ciothe koguo iko ni gubatara ukuhura na beo 0798 jaga muno tadu ni hota ko of sound of course ona kundu gotha kora access ni ciana sound ri ni ga echo oh yeah actually ni jaga ya sound proving yes. Na tariwa na kundu gwiciana nginya Sunday schools no me tidiroku koguo Terazo ni jaga muno ihota gwika tita tairo ithio tutaithie kanitha-ini kuria tadu ni ikite ate muno. That is good. Koguo iko ni ukumienda ukuhura 0798 333 000 hura na beo nigetha utumirwo quotation na indo icio ingi ciothe icoke gukore murango-ini wa gwaku hau uraka site-ini. Ndikiririe na kuria mwena wa Konza no tuthiete na mbere wega na Konza ni guthira thira Thayo Gardens Konza ni guthira thira na ndingenda ukorwo ati umwe waria matigirirwo ni kuigithia project ini ino. By the way Konza gwakitwo gwako University ya Kaist University ethiete na mbere piu
Open University of Kenya ĩrĩa thĩinĩ wa tawa ĩrĩa yonekanaga wĩbara nayo no ĩrathiĩ na mbere na intake gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno marekĩka kũrĩa Konza thĩinĩ ririkana mũndũ wĩingĩrĩte Konza thĩinĩ nĩ oĩ atĩ kũrakwo ta Dubai akorwo nĩ keyboards icio thĩgerete underground ndũngĩthiĩ wone keyboard cia thitima icugĩte kũu acia cio thĩgerete underground system ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kũrĩ andũ arĩa mathiĩte mabũrũri ma twĩtaga second world countries system ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kũrĩa Konza nĩ teyo rĩu koguo kũrĩa nĩ bũrũri nĩ taga bũrũri ge thĩinĩ wa bũrũri rĩu ithuĩ tuoka haha nja tugakwenderia mbeca nini mũno we actually a kilometer from the main gate A ya Konza city tugakwenderia buroti cia 1.3 million ũrĩhe na mĩeri 3 cash 1.4 ũrĩhe na mwaka mugima you can imagine 12 months after kuigirira deposit ya shiringi 200 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka nguririkanie wega ati ũngĩhũra thimũ ũmũthĩ nĩ ũkũigwatĩra 10% discount no ngone kuga atia 10% discount nĩ atĩ nĩ ũkũhonokia 140 we ũragũra na installment na we ũragũra cash ũhonokie 130 na noigwa mũndũ wa cash ndaretio mbia icio ci hamwe ararĩha na mĩeri 3 na tondũ mũtungatĩri nĩ athire kuona akiona ũrĩa kũhana na akiano inti area nene muno makeria na no egwateire kundu kuu akina kaburoti kuria riu na ni gubatara wingire kuo tutanarikiriria Thayo Gardens Konza uka inbox ya 0798 008 008 ugawikirio mafu ucoke manonyende ugigia na time uigire kuria Facebook o search Konza Technopolis bwirorere maundu maria marekirwo ku every single day na ni join megukuhegia ndukaye kugura project ino brightly ndikiririe na live streaming ugenda services citu cia live stream mathiko uhiki graduation birthday makanitha-ini kana igongona ringi o riothe tuhurire 0718 4433 0718 ne tushutaga adverts ikona advert urenda gushutirwo na toro uguo na ni tuhuraga mbica na tukoya video thini wa magongona ma mithemba yothe nducokorore mwega good tucoke mwena wa studio karibu sana Reverend. Thank you so much. Yes ndekena gukuona muthi ungi niguo nyende na thayo mwingi muno ningenete tugikoretwo na ikiwa mahoya na kuhinga oh yes turarikia rucio na kesha nene muno tukoretwo tugitangatha muri no under proportion okay nyonete muno andu ingi magituma comment icio cia double portion ngarige gugarete kurathi then a series by the way na part 1 part 2 part 3 part 4 ya double portion okay ngucia ni turiaria ni icio ni gukunengera nigetha list producer asikire kirini oh nice tando ni cia bata muno nyamu icio series cio ni ngima na part 1 2 3 4 5 6 7 nginya nyanya double portion wow ni nene muno by the way ni series ni nene muno na tukamirikiria ndio yake ni ugiye ni kiugo double portion tudukuri andu maraciamukira as we speak yeni ruko je na matiro nginya kiugo ni kirathia na mbere double portion iyo metro mitari na dimension ithatu wow rugura na ndikwenda kuhutia dimension icio ndukamake asikire kundu tukarikiria rucio na kesha nene muno nigo tukahingura wow ngone turetike mundu othe na mundu muraru oke na kerucio wow ore mataka na mundu murwaru oke na kerucio ucio tando ni turetikiria ngai no nginya kahonania koguo muhoto wa kuona section ine ya deliverance ona tiga ukoona section tugakorwo nayo wow na ndirakena ngata ndu wikiro testimony twamukirite taru ndehanaga testimony muthenya wa ira mutumia urahurire muthenya ira ati erito ni ndagitari kironda giake kirari kinene muno kuguru gitikahona nginya maguru make makaje koromboka ndagitari kimuru no gutinirio kanyama kagwa to thibitari nigetha gathii gathimwo taru kironda tole kwarema na toro uguo arakina blood clot iratomaga bleed muno na akirigwa te gwika ati ngorika muthenya uria ahurire thimu ngimuria no wetikitie ngai no honani akija no wetikitie na namba ile tukihoya ile aranjiraga muhunjia ona ndirarikana ata na blood clot na blood clot erito kunywa dawa ona ni muturumiri munene muno witu ha erito kunywa dawa nginya guku gwake ndahinda gatiga tando aturaga bleed agane tando wayo ruga ati ndaririkanaga netigire ku bleed ararorire maguru arikana aya ndaina kironda kere kinene muno nigethire na gigithira iyo ni testimony ya ira so meaning gotiro ndugai atahotaga turathikirire mutumia watu kuri we choose ndege tu testimony atia ndagitari athiri akimwira in fact guku ginya arobokete muno ginya uthio wake alafu ndagitari brada yake ari buthu koguo turaga na thina wada na ginya muthuri akimumena ino me okay Tuesday ni dia mumenyaga tando agiokaria mbere athirite kamwiri uguo ahanaga u ruo rukire ginya na hinya ona ni dia menya ginya ria aciirite uthio arature wire ndiramaka
ati hindi ahoirwo njire gutahika akirigwo ati koka kanitha kohoerwo hone aje gwikwo maundu mariko no akiuga ati ekuhana uguo na hone eki ahone atura Tuesday ni akihoni ndo ucio urathira ko ndi turetikeria rucio tondu amahe masiko tukoretwo tukihoya ati onako gako online your mother kana your sister na nekoretwo kiugi ni murimu ona kana mwana waku no mwitikirie ndikanda kwire testimony mwiri tungira njire etikirie sister murata wake na timuhonoku kana mwitikiria na hingo ciothe Sunday kana Wednesday kwero mundu wothe na thina wa backbone araoyaga moko na wenda enaguo no ni tandu aretikirie murata wake tandu murata wake turite na wheelchair ndathiaga no amenya murata wake na ndaramenya kana erekaga uguo aramutumiire ga video ati arugarugite uguo akidance ati arokeririe arakora ni athie Allah na ndramenya akanereka atia so meaning no witikirie ona tukeragia mundu maya no witikirie andu anyu no witikirie mundu anyu tari wira no witikirie murata waku ugito na mundu maigana ona ni ni nyonete mawira macio makiruta wira especially wiki no tutukota mahoya very strong itikirie gitu githina mbere ha na fraude ndiona andu makirwa katoliki ati tutembe turi tutembe-ini by the way turi hau timari kwa type ya taito acenjia asa tutembe no party ya mundu makurikirira kwaja Royce Kirago ndu arero ya kuria Israel turi tutembe-ini ndiona regina rehete thina ati tutinarikia ati tutembe-ini ati taito ya cenjia tukamake turi hau bathi no turacoka hau no tugire atiri ni wega baruthi nigetha ndo marogera thini wa hari tondu makoro me updated makamenya ure kurathi na maundu ni marathi na mbere na ngukorwo baruthi ndikana rathikiriirie iyo niko twina ni turathikirie muno horo wa bare turafuata horo wa kuria Israel bare rira handika kuri na tibara hudwa ndo itu tika murogira Al Jazeera yes ino ri mwe ni ndirogira nginyo kari gwa thiriri tari heke mamo na gitoi kimwe kia mamo muneno wao komanda uroragirwo kamushira gake karoirwo iguru ni airstrike rinde arumirire hathara iria mabũrũri macio marathi nginya yogendi na ki hebara nene rathi na mbere na andu ingi matiramefuata ingi me busy aina mene ki fraudi ne dekire research ile to Hamas ole minute na ki arafu no menye minute strength okay na ki Hebrew ne minute violence na 1988 nema mekire covenant ogithio ono research ni kumiona he covenant Hamas ya introduce 1988 he covenant ma mekire ati no ginya manine ati gotana kinya no wole ekuotetwo gotana kinya awa ugu nugo ma mekire covenant gotana kinya awa ya resurrection iri no ginya manine Israel yothe ene covenant ma mekire 1988 na dedero nyito wega muno fraudi iyo ono githie YouTube search ni ukuona declaration ira amekirwo kule medigiti yothe ati mathome segment area ya Quran yugite our resurrection day giuka Israel yothe matoragitwo mathie mehithe nginya irima-ini na ngurunga-ini na miti-ini nginya miti yanjagie kuga ehithite haha okomurage ngurunga cianjie kuga ehithite haha eurage siko go omarede kuga atia na no igo maruga atia awe ya resurrection to kone kamuhari ga kuguririo yao sa no ukarigwa tereri awe ya resurrection iri na ni ori ndona ha tari taria wakoraga ati wakoraga Jesu akiambo ati high priest kai basiara ati akomenya ati mundu muno arogamira yangi na ndamenyaga aragio na fi suko wono kamenya ko wona manamenya hena awa resurrection iroka imagine no makuate ndingioka gutagite bara aisiri matani netu ru fraudi ndesoka ni mwenye gekali sachi ndekore hando babu yugite nego gafango Israeli thamanino na babu gataria mafururi maria magafanga na ni ukomaka to niko kuri na mariko maybe bibilia we rugo go turona atiriri ona tugithia na mbere koria maundu ma no wega andu mamenye ure kora thina mbere tando dogi assume Israel asa na ni umenya ni ndia rumagirira barira ikuria Russia to hende arumire no Israel die ona dirari na details muno na actually tika ne kwaria na wene kuda kiatumire duike interested kumenya yes significance cia bare no erathie na mbere kuringana na maandiko itondo ti bara cio irwagwo oguo no gakora bare no muno iri maandiko-ini rutika to go fraudi kugurira harwa tuthomeire ri Johana ri onire gaturume na me ageta gota na keiguru muruthi wa Juda
koguo Jesu na iguru no aretania na Israel na iguru aretania na Israel na iguru omani ini umadiko mogite thini wa Romans ri tutuikete grafted na Israel ko gaida tete Israel na gaida rikiti na Israel ate twale methabibu ya githaka tugiciarithanio metamayo tugiciarithanio koguo ndotetwo in fact madiko mogite terere oneyo muri ithu tu ruhonge rwa guciarithanio na madiko mokuga terere ndongiaci mumuri ogo madiko mogite na no nginya Johana akionio nionire uria Ngai atarikite na Israel na umuthi yo tofatie guthoma na Israel tondu mundu mothe mahanika na Israel aikohe kindu ngoma nagerie kuhura nakio na Israel dika frothi no ririkane aikono no diendete history muno no nyerete history ya Bible tondu ka CRE tondu tusagure CRE na history isagura CRE no nyerete history muno 1917 hede British yo kirego cenjia boundary ya Israel ne macenjetie tiga 1922 ni tando wa Hussein family macenjiri boundary ringi no rikene boundary Israel as we are talking right now ni 10 only like 10% ya kiria giugire ni mekwigwatira like 10%, so 90% ya haria Ngai mahete matiri maregwatira na Ngai ndehingicaga atina 90% mathie maregwatira na no nginya megwatire yes tu Ngai ndehingica ndehingicite Friday gagorie gioria koguo ni tuwe ni amekuhota bare ana nikukuonia baraka mugite nikukuonia nikukuonia from 586 BC hindi ya Babylon makaptire Judah to 1948 ndio yitwa kama no aisire makoretwo mahurujukite no Ngai ni arathite akawonia kamacokaneria imagine miaka yothe na akemacokaneria koguo orathi wothe augite no nginya ngehingie na ndukariganirwo gutanagia andu ta arafu 2600 years kwa na Israel gutanage na Palestine miaka mingi Israel yari ukona nikurika na kuria njiririe ri 135 AD niguo Roman Empire Hadrian no wa introduce ire onyo mothe ginyo Israel yake ginya ifade sisi adikito ni Palestine ni tado masiaro hede area gitaga nation 1948 agimati senjiri ifade sia no na fi wa Ngai na uge wa Ngai no nginya ugikinyanira uria Ngai ugite no nginya kogi so ndogi assume uria urona so no nginya mundu maria turona magikika tumafare wega muno na no nginya tuone uria mandika mugite na nikio twi haha tuone tugithina mbere tebe turia ri Bible yugite atia itariri atia frondi katudo beto thoma mandiko mega no natani ngira hau ni turacoka haria kugurira to titigete hau ikaro hau ni turacoka o mothe tafadhali aikondo weta morata wako maundu maria makome mari tukumatareria mangĩ mekĩriga mangĩ mamakagia andũ haha nĩho tũkwaria maria mamakagia andũ na makamahe kĩndũ thomaga ũkagĩa na wasiwasi macio mothe nĩtũramahutĩria haha na ndio ũrĩa gũthire twekĩra blue ngwĩciria no me blue ya heaven no twarĩ ũhoro wa heaven ũgwĩciria ĩni coincidentally twaharĩria andũ gũthiĩ mũcio matu-inĩ rũgwĩciria nĩkĩo twekĩra blue na gotire werigio ri ni ona kuona kamera-ini ndoria ni Ngai kona twarari horo andu horo guthi macio matu-ini ri ketwikire buru wow no muthi urumirire wega piu tondu haha ni haria ngwira woe diary yaku kana notebook point by point ona no tondu ni tugutaria maburi maya ni kukunia maburi 10 marathitwo na kuhora Israel no komaka muno tondu nimo maya exactly thini wa basi thini wa Biblia iho twari modelo ni weongerera ndeciria no ko wiho ndikuonia kada metodo Mathayo 24 Mathayo 24 Mathayo 24 keto maharerie Mathayo 24 bas keto njiri muharu wa thate ona ko renda kuma thate tu no tonjerie thate ona ko renda thate tu hede yo kimenyithia kia muru wa mundu nigikoneka ku iguru na ndurire ciothe cia thi ni cigacakaya ni ikona muru wa mundu agiukari iguru ria matu ni ikona muru wa mundu agiuka iguru ria matu na ari na hinya na riri muingi nake ni agatuma araika ake na mugambo munene wa karumbeta no urathoma wega urathoma tukona takarenda kahuho
nao nĩ makongania arĩa ake amũre moimĩte mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Yes. Na rĩrĩ mwĩrutei na mũkũyũ. Cokera. Na rĩrĩ mwĩrutei na mũkũyũ. Mwĩrutei na kĩ? Na mũkũyũ. Na mũkũyũ. Rĩrĩa honge ciaguo abotigereke barothi mwĩrute na kĩ? Mũkũyũ. Mwĩrute na kĩ? Mũkũyũ. So matarĩrio atĩ nĩ egũka no merwo atĩrĩrĩ mwĩrutei na mũkũyũ boreki nĩgetha tũrute na mũkũyũ. Rĩrĩa honge ciaguo ciarĩkia gũthundũka na ciaruta mathagu rĩ. Atĩ honge cieka atĩa? Ciarĩkia gũthundũka na ciaruta mathagu rĩ. Ciarĩkia gũthundũka ciaruta mathagu rĩ. Nĩ mũmenyaga atĩ hĩndĩ ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Mũmenyaga hĩndĩ ya riũa ĩrĩ kĩ? Ĩrĩ hakuhĩ. Ũguo noguo rĩrĩa mũkona maũndũ macio mothe. Ũguo nĩguo rĩrĩa mũkona maũndũ macio mothe. Mũkamenya atĩ ihinda rĩrĩ hakuhĩ rĩrĩ o ta mũrango-inĩ. Mũkamenya ihinda rĩrĩ hakuhĩ rĩrĩ o ta o mũrango-inĩ. Rĩu hau thoma bacio nĩ ndĩrenda mũno. Ĩrĩa nĩ yoki. Mũmwĩra atĩrĩrĩ nama. Mũmwĩra atĩrĩrĩ nama. Rũciaro rũrũ rũtigathira nginya maũndũ macio mothe mahinge. Koguo rũciaro rũrũ ona mũkũyũ gĩthundũka rũtigathira. No kiuria atĩrĩrĩ barothi nĩgetha tũrute mũkũyũ nĩ kĩ? Hosea 9:10. No mũkũyũ. Hosea. Tũbatiĩ kũruta na mũkũyũ. Mũkũyũ no tũrute nake. Hosea 9:10. 9:10. Rĩrĩa ndamenyere Isiraeli kwarĩ ta mũndũ onete thabibũ werũ-inĩ. Rĩrĩa ndonire maithe manyu rĩ kwarĩ ta mũndũ onete matunda ma mũtĩ wa mũkũyũ marĩa mambaga kwĩrua. Bas koguo Israeli nĩo maretwo mũkũyũ. Koguo rĩu nĩtwamenya no mũkũyũ rĩu tũcoke harĩa mathayo. Aya. Okay. Mathayo 24. Tuma verse 30 tuma 34. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama. Ciaro rũrũ rũtigathira nginya maũndũ macio mothe mahinge. Tusomera hau ha mũkũyũ. Thoma kuga ka mũkũyũ twanjie ka mũkũyũ. Na rĩrĩ mwĩrutei na mũkũyũ. Mwĩrute na kĩ? Koguo mũkũyũ no Israeli. Koguo tũbatiĩ kũruta na Israeli. No kĩndĩ no bide kwa Israeli rĩ. Kwĩ natural one na spiritual. The spiritual Israel nĩ church. The natural Israel nĩ Israeli ĩno rĩu tũrona. Na daisi maandĩko makĩria haha rĩ matirarigwo rĩ kanitha. Asa marigwo rĩ natural Israel twĩrute atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkona Israeli yathundũka na kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ thundũku kana ti thundũku. Israeli rĩ yathundũkire rĩ Israeli barothi yathundũkire 1948 May 14 Friday day 10 hĩndĩ yatangathirwo nĩ UN na arafu matiendaga nĩ maregaga ĩgĩtangathwo as a nation that birth ĩgĩciarwo rĩngĩ mũkũyũ ũgĩthundũka rĩngĩ. Koguo 1948 nĩguo wathundũkire na maandĩko makuga atĩa rũciaro rũrĩa ruonire wathundũka rũtigathira na ũkĩũria rũciaro rĩ nĩ rwa mĩaka igana. Tũrora atĩrĩrĩ rũciaro rũu ruona mũtĩ ũcio ũgĩthundũka rũtiga mathomere tondũ niĩ ndĩrauga. Na rĩrĩ mwĩrutei na mũkũyũ. Rĩrĩa honge ciaguo ciarĩkia gũthundũka na ciaruta mathagu rĩ nĩ mũmenyaga atĩ hĩndĩ ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Ũguo noguo rĩrĩa mũkona maũndũ macio mothe. Mũkamenya atĩ ihinda rĩrĩ hakuhĩ. Maũndũ macio ma mũkũyũ gũthundũka muona rĩ mũkamenya maũndũ macio ihinda rĩ hakuhĩ. Rĩrĩ o ta mũrango-inĩ. Na tũkamenyithio nĩkĩ tũkerwo atĩa rũciaro rũrĩkũ? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama. Hau nĩ hega. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nyuĩ mũrathikĩrĩria bũrũri wa Tanzania. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama. Rũciaro rũrũ rũtigathira. Rũciaro rũrũ ruona ũgĩthundũka rũtigathira. Nginya maũndũ macio mothe mahinge. Rĩu kĩũria rũciaro rũthiraga na mĩaka igana? Genesis 15 verse 13. Genesis 15 verse 13. Rũciaro rũthiraga na mĩaka igana. Bible study. Genesis 13:15. Genesis 15:13. Rũciaro rũthiraga na mĩaka igana. 15:13. Ningĩ Jehova akũmwĩra atĩrĩrĩ. Menya nama atĩ njiaro ciaku nĩ igatũũra irĩ ageni bũrũri ũtarĩ wacio.
na nĩ igatuo ngombo na inyarirwo mĩaka 400 ati ikanyarirwo mĩaka igana 400 no tuthio wega muno tando bible netarire generation rithira na mĩaka igana koguo Ibrahim wererwo atiriri ruciaro rwaku ri rugathi bururi wa kombo Egypt mĩaka 100 thie na mbere mĩaka 400 no nĩ ngaherithia rũrĩrĩ rũu igatungata ire ngombo na thutha ucio nĩ ikoima kuo ire na utonga muingi thie na mbere no weri ugakua na thayo ugathikwo ri na ukuru mwega ruciaro-ini rwa kanari hau niho ruciaro rwaki rwa kana njero ciaku nĩ igacoka guku nĩ gukorwo mehia ma Amori matikinyite haria reke twike marafu merwo mewikara kombo mĩaka igana 400 merwo after 400 mregwika atia nĩ mekuhorwo na merwo mĩaka 400 nĩ ruciaro rwa kaigana rwa kana koguo ndukigaye 400 ndukigaye na inya koguo generation ino mĩaka igana koguo merwo nĩ generation inya na merwo nĩ 400 koguo generation ri iraninwo nĩ mĩaka igana 100 years wathundukire ri hau no horo 1948 na gũtuko ruciaro rũu ruonire nĩ rũgũthira 1948 ongera mĩaka igana rĩmwe bũrũthi ko tutiri nete igana reke tuone ongera igana rĩmwe ri eguka ki ugogera igana he 1948 eguka 20 actually is it 2048 tani hau 2048 na tu rotea thoma ruciaro nduge gatia ruciaro-ini rwa kanari jeheti hau rutu toke hari toke mathayo riu tigana hau riu soke hari tu mathayo haya mathayo oh my god mathayo 24 that's 34 ngumwira atiriri nama ruciaro ruru rutigathira nginya maundu macio mothe mahinge ruciaro rutigekatia rutigathira nginya ki maundu macio mothe mahinge na nĩ tuona atiriri generation yathi meka igana na ruciaro rutigũthira niguo mariko mauga na ruciaro nĩ igana ri hĩndĩ mũkono rathunduka 1948 na ruciaro rutigũthira faruthi no tathie ni tai we no tathie ni tai that's the thing Ngai no tohire grace period taune kehana grace period no tathie ni tai haya no kariganirwo twirute na mukuyu koguo mundu mothe marahanika ko Israel tubatie kuruta namo the prophetically na ni toega muno haha gutiri kindu ngomarwaga na kio ta unabii in fact ko ngiruta unabii guru riaku ate ni ugatherema kuma hau you attract opposition hindi Daudi tiririo maguta ni gutuika muthamaki niguo njire kuigiro nginya ni Saulu tando hingo ciothe warutirwo nabii wina refo rathie ngoma ndige kuhorana na unabii ucio na ti hindi ngoma nje kugiria na thikiriria kuguria kumigina mariko mugite atia ngiona mundu wanja athiurũkĩirio nĩ riũa na marĩkũ mũgĩte ena nda na hanate ena ruo rwa gũciara ndamathie saitani agiragia ũguo mũtumia ũcio menye na Israel koguo gũtirĩ kĩndũ ngoma ũmũthĩ korwo kĩgeria ta kũhũrana na Israel no icio nĩ atĩrĩrĩ tũbatie kũruta maũndũ marĩkũ ma Israel nĩ maũndũ marĩkũ tũbatie kũrora ma Israel maratonia maũndũ maya bare no hena ũndũ ũraria Psalms 83 bare no tumione haya Thaburi 83 yes verse kuma ketwajeri imwe no ndenda muharu wa gatano nginya wa kanana Thaburi ya Asafu we Ngai ndugakire ati ni thaburi yao Asafu uria wandikire Psalms ino ti David ni Asafu Frothi Asafu ario nigetha umenye Asafu ario no nginya mandiko mugete atia igo hau
Maundu ma matukũ ma tene wa kerĩ. Maundu ma matukũ ma kerĩ. Andũ ndiukana na kĩrĩa nyingĩ nĩgetha ngatige yo hau namba kũingĩra gũkũ. Tethimũrĩre bata. Ũmũthĩ tũkire kwaria ũhoro. Ũmũthĩ tũkire kwaria ũhoro. Koguo tũrĩ tũtembe-inĩ nĩho tũrĩ. Maundu ma matukũ ma tene 29 mũharu wa 30. Second Chronicles chapter number 29 verse number 30. Second Chronicles. Maundu ma matukũ ma tene wa kerĩ chapter 29. 29 verse number 30. Verse 30. Nake Mũthamaki Hezekia na anene yake magĩatha Alawii magoce Jehova na ciugo cia Daudi cia Asafu. Nĩ ũndũ ũcio makĩina nyĩmbo cia kũgoca Jehova marĩ na gĩkeno na makĩinamia mĩtwe yao. Ate nyĩmbo cia kĩ? Nake Mũthamaki Hezekia na anene yake magĩatha Alawii magoce Jehova na ciugo cia Daudi na cia Asafu, mũndũ ũrĩa muoni maũndũ. One ho ngwendaga kiugo kĩu. Koguo Asafu na psalms ciake thaburi ciake neno nĩ ĩmwe. Nĩyo mainaga. Ũrĩa muoni kĩ? Maũndũ. Koguo arĩ mũndũ wona maũndũ. Arĩ ũ? Cia. Cia nĩ muoni maũndũ. Na muoni maũndũ nĩ kĩ? No, muoni maũndũ nĩ tofauti na mũnabii. Okay. Kĩanjokere rĩngĩ. Muoni maũndũ nĩ tofauti na mũnabii. Isaia 29:10. Mũnabii nĩ mũrathi. Nĩho hau. Haya. Ndĩracokia kĩũria gĩothe. Ndĩratiga kĩũria igũrũ. Aca. Isaia 29 mũharu wa 10. 29:10. Jehova nĩ amũreheire toro mũnene, nĩ amũreheire toro mũnene. Nĩho hau. Nĩ ahingĩte maitho manyu inyuĩ anabii. Koguo maitho nĩ ya anabii nĩ maitho. Nĩ ahumbĩrĩte mĩtwe yanyu inyuĩ oni maũndũ. Koguo oni maũndũ no. Koguo oni maũndũ nĩ mũtwe. Anabii nĩ maitho. Oni maũndũ nĩ mũtwe. Koguo no ũigũrũ. Nĩ oni maũndũ. Tondũ mũtwe wothe nĩ woni maũndũ. No mũnabii nĩ kĩ? Nĩ maitho. Asafu arĩ ũ? Muoni maũndũ. Koguo arĩ mũtwe. Mũtwe no wĩigue. No disani, no warie na no wone. Koguo nĩ ũkuĩte maũndũ macio mothe. Koguo Asafu no ũcio. Wow. Asafu rĩtwa Asafu rĩminĩte gathara wa gũcokanĩrĩria. Okay. Nĩ ũyũ ũrandĩka psalms irĩkũ? Nĩ tũkũrĩa aratwĩra atĩa? Tucoke kwĩ Asafu rĩu. Tũramenya no ũcio. Nĩ tũmũmenya rĩu. Nĩ tũmũtaũkwo. Koguo tũtikũmũhũthia tondũ nĩ muoni maũndũ. Koguo mũndũ ũrĩa araria nĩonete. Na monete tene matanahinga. Na akagweta nginya na marĩtwa augire atĩa? Muoni maũndũ. Thaburi ya Asafu we Ngai rĩ. Ndũgakire. Tiga gũikara ũtumĩtie we Mũrungu. Koguo nĩ arauga kĩ? Arĩ na Mwathani ndũgakire. Ndũgikare ũtumĩtie ndũgakire Mwathani. Nĩkĩ? We Mũrungu ndũgaikare wĩnyitanĩirie. Tondũ wone ũrĩa thũ ciaku iranegena. Thũ ciaku iranegena. Iranegena Acio magũthũire makambararia mĩtwe yao. Acio magũthũire makambararia kĩ? Mĩtwe yao. Mathugundaga ndundu ya gũkĩrĩra andũ aku na wara. Mathugundaga kĩ? Ndundu. Gũkĩra kĩ? Andũ aku na wara. Na ndũkariganĩrwo nĩguo mareka. Marathugunda ndundu ya gũkĩrĩra andũ a Ngai Israel na wara. Ndũgakire. Asafu nĩonete. Na nĩ ũkuona kĩgweta nginya marĩtwa. Akuga Mwathani ndũgakire ĩkondo. Nĩ tondũ nĩ marathugunda gwĩka maũndũ. Ndũgakire. Ketwone. Maciragĩrĩra gũkĩrĩra andũ arĩa wendete. Maciragĩrĩra kĩ? Tigo maracirĩra gũkĩra andũ arĩa nyendete. Maciragĩrĩra gũkĩra kĩ? Barothi gatĩnya mbere. Meranaga atĩrĩrĩ. Meranaga atĩa? Ũkai tũmanine. Ũkai tũmanine. Ũguo tuo maraugire. Iyo. Maraugire reke no nginya tũmanine othe. Reke ha ũngĩthoma ũtoĩ maũndũ ũrĩa maikaire ndũngĩhota ku understand. Rĩu haraingĩra wega tondũ nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Marega atĩa? Atĩ ũkai tũmanine matige gũtuĩka rũrĩrĩ. Nĩ kĩmarauga thaa ici. Iyo. Kũrahunjĩrwo mĩthigithio ĩyo ũguo. Kũrathomirwo ũguo mĩthigithio othe. Na ũcio no watho wa Hamas. 1988 the covenant mamĩkĩte. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ thonde ũthiĩ Google covenant ya Hamas. Nĩ ũkũmĩona. It is there. 1988 covenant. Ati covenant yo nĩrĩkũ? No nginya manine Israel. Asa nĩonete. Na kũmaroka na makehĩta no nginya manine Israel. So nĩ ũndũ Bible yugĩte
Kau atia. Ati maciragirira gukirira andu aria wendete. Maciragirira gukirira andu aria wendete. Meranaga atiriri. Meranaga atia. Ukai tumanine matige gutuika ruriri. Ukai tumanine matige gutuika ruriri. Niguo ritwa ria Israeli ritikana coke kuririkanwo ringi. Riau. Na Israeli. Rikere kwa atia. Tigo marenda. Murakere kuri na Israeli ritikarikanwo ringi. That's the agenda of Hamas. Kunina Israeli matikaririkano ringi. Ni ukomaka. Ndo makite. Todi haukere ni gukomaka. Daberu korora mafururi maria ma support Israel. Da no nducio we interesting to umwe wa mafururi ri. Ndacoka ndaririkana mawathani maguo ri. Ngona what if bare ria yoka hindi ya wathani fulani wa fururi umwe na support Israel. Ni mahagira ma support ri hihi. Ndambie kuona ningi utongoria na maitho mangi tondu ndacoka te ngona mundu ungi akomithetio undu ucio muno na nathana bururi fulani na ndirauria ciuria itiganite no ndiraga munjoke riu ni ciambia gucoka tondito ketone kebaibo etucokerie thina na mbere maciraga mari na ngoro emwe maciraga mari ngoro emwe mana kama naguo maciraga mari na ngoro emwe maiguthanageria magukirire maiguithanageria makiatia magukirire andu a hema cia Edomu utige ni hawa tokero ya fata muno ni amagwetwa mbere Edomu hema cia Edomu faruthi daisire Edomu nia they are Palestinians and southern of Jordan currently Palestinians na south part of Jordan ni ya Edomu ate ne marathuguda gukirira ni hasa foro na magithuguda gukira Israeli mekendo kimwe memo fururi wa mbere wa gwetwo haria ni part ya Palestinian na southern Jordan nio tent of Edom hathina mbere we na cia Ismaili mutoi akiri Saudi Ismaili akiri Arabs tera mundu we haha tu ndo gakiuga tuikare tumaigete stand by mamenye ria marapaki tukugete ugo michunema and please mu address when to go Saudi when to pack the bags Ismaili haha akiri Arafu Ismaili is the father of Arabs akiri Saudis tadurika ni kone homo mine neke kono na kwena modo mege ginya bare rekate hagu kiria niguo mugaga na niyo nima fururi mama maria maracereirwo ni ma president matiganite tukarigwo handu ha mucere maria murarua mwamba gucerera mahe marigai karigwo hau asafu nionete no asafu nionete ni agwetete na maritwa maho tagwata wa gatatu na cia Moabi Moabi ni Palestinian still part ya Palestinian na Central Jordan tuga hari Edom ri ni Southern Jordan no Moab ri ni Central Jordan na part ya Palestinian ni Palestinian na Central Jordan ni wa Moabi ni marekate daisi asia genea na cia Ahagari asia no Egypti na cia Gebali ri ni Hezbollah karete ni Hezbollah na northern Lebanon northern Lebanon yes na Lebanon ira igirire yes Gebal daisi is currently Hezbollah na northern Lebanon ni asio daisi ogithiore maformusi marito mao aria maradito daisi the Hezbollah and northern Lebanon ni aya ni marito asafu nionete ni muoni au gutete kinya marito mao tatigo makito thina mbere no yero tuika muoni maundu ni yero ha muoni maundu haya na cia Amoni they are Palestinians and northern Jordan digane to na central to na southern now this is northern Jordan Jordan yagare ni jihire na cia Amaleki ni Arabu na maikaraga area of Sinai area Arabs of the Sinai area na waya na cia Filistia and Hamas of Gaza Strip hamwe na andu a Turo ri ni Hezbollah na southern Lebanon
Hezbollah na Southern Lebanon. Ehe. Ona Ashuri ni megwatanitie nao niguo mateithiririe njiaro cia Loti. Niguo mateithiririe njiaro cia koguo Assyria ni Syrians and Northern Iraq. We They are Syrians and Northern Iraq. Meigana 10 maragatha. Tarekeri hau haruga atia. Meke o ta uria wekire Amidiani. No marko muruga atia. Moka asa furuga atia meke ta uria wekire Amidiani. Meke o ta uria wekire Amidiani. Na o ta uria wekire Sisera na Jabini ruweini rwa Kishoni. Koguo niguo aruga meke ta guo. Na parothi niguo megwikwo. Ku ohotani ni mutangathe. Ndiramaka mekunyitwo ni andu igana. Gutiramaka no ohotani ni mutangathe. Furuthi ino no irike yoke internet na mago na gogo. Tando menyeru egio kogwe thiti oguo yoke igirite Iran baigire. Russia igire, Libya igire, Turkey igire ni oguo. Yoke igirite mago na gogo. No ya mago na gogo. Bible wite gutiri mundu gakorwo ge support Israel. Mako marike tu. Ko no ukinye kahinda ino githio uthio inyitane uguo wone andu othe no matiga go support Israel. Mona na kwehire. Itu ndio hau ndungithio support ukagothona. No menya ru America ni support kire no ni ramera ati mathie sururi. Na me mathie sururi. Ugo no kinya handu. Koguo Frodi no na mare magwetetwo hau. Ni rekora thina mbere tha ici. Sure. Ko asa nionete na akamenya o neguo na akaratha na agatariria. Koguo ndungi acio mufatie murute na mukoyo. Frodi twe matuko makurigiriria. Na nuko mundu wothe rathikire mundu wothe we haha umenya tiriri angikorwo ni korathitwo no ngithina mbere story no wone uhotani utagathitwo no wa ndungihota kuhurana na Israel ici ta Ngai ndarikitie nao urahurana uria Ngai ugite tando Ngai no nabii wao no nabii no nginyo hinge ona ikuhana ati uri onabii uria Ngai ugite no nginyo hinge na to ni korathitwo guo mugunda wa Israel no nginyo makawigwatira ndakora tha is only like 10%. In fact ugithie ndeka research ogira mugunda uria wothe kwedu mugani from Nile agimoko from Word River ogira mugunda uria wothe mari irio ni ukunyitira no ekare mena koneka niga serenta karurimi no Ngai ugite no mekunyitira wothe no ririkane Ngai uga mugunda ni waku so kire tomatone maundu maya mothe ta twe matuko makurigiriria na ruciaro ru rutigathira muru wa mundu mutamonete ha tatucoke hari Matthew we tatinoka ukomakia tuga uthomera maandiko yes o hari ringi uthoma ukaga ku understand ona ndio ri mukiwa ati hau kakoro no ritu hau na hitukaga tumaritwa macio kiria ugane maritwa ndu utindo githoma we Matthew 24. So are to bene ne hotororete. Niko toba kuhutio ko na mbere tha ici. Nigethe at least wambie ku understand. No menye kire kira thina mbere ni ki. Nigethe ndoga tukanirwo wona maundu maya. Ukamenyaga ono gikamwira maku. Uhoti gwika atia. Haria tuma. We mwaru wa that vai. Ngumwira atiri nama ruciaro ruru rutigathira nginya maundu macio mothe mahinge rutigathira nginya maundu macio mothe mahinge iguru na thi ni igathira no ciugo ciakwa itigathira iguru na thi giki kiugo turaria haha gitigathira giki Frodi mundu wothe ugoka nginya YouTube ona kone me kaigana ona Jesu agetohe grace period ikare hanini Ili tukoro tuthite musino wa matuini we no goka naria magaciaro moke mero video turahujia na no makamenya ni tweri tuhoro matuko maya na ni twathomithitio na ni tweri twiharirie ndado wa goka
na nikio thaisi ndirakurire internet ni ya bata muno tondu riratoni uria kwarathirwo ni gukahinga ati gutiri mundu utakamuona umuthi ka twana bare yo life iraruo tari tukamiona life tondu gutiri mundu utakamuona ni wihariirie kumutunga agiuka tata ici no rwimbo tutinda tukiina ni ngamutunga riara-ini hindi agoka riu ratwikie no rwimbo ta poem ni urugite nginya tugatukaniri gatagati-ini ka raika adigo turatukaniri tuthite ku gatagati-ini ka raika no ngwiciria ni kugoca ni sawa ini ngwiciria ni kori iguru tugikati riu arigo teni ureke gocoki matiri uguo nginya te bauthi irahiuka gatagati ka Gabriel na Mikaeli he andu ngi niwire nginya naici marutana araikange nginya matari bibilia-ini ndikane uratuka nginya araikange magotwa matari bibilia-ini gogoro tu nginya muraika tende na muraika dia kugweta kan di mana tu di hari ni kata dina be gutire mundu uyu horo wa muthenya ucio kana ithaa riu hau niho ati gutire mundu uyu horo wa muthenya ucio kana ithaa riu gutire mundu uyu horo wa muthenya ucio kana ithaa riu ona araika aiguru matio Bible gitene to season to mugite matuko macio ni tumoyo no tiro mundu uyu ki muthenya kana ithaa na ni mandungi menya muthenya kana ithaa tondu ungikiuga ni ithaa igiriri America by the way mekoro meithaa ringi so ungiuga uka umuthi ri that's the ri Malaysia ri thaa ici Malaysia ni marete thaa imwe cia hwaini ungiuga taru ngibundithia hwaini njuge ati aroka thaa ici ri Australia makiire sikuona ndungihota kumenya thaa no ngienda na ndungienda kumenya muthenya tondu ungiuga we America ni Tuesday ruko andu angi magukona ni mathire muthenya uyu ungi ona toro uguo urikane kaithio tutakiaga mbere yao by the way ini Daisi gukiire ri America o makiria koguo muthenya kana mathaa ndungihota kumenya ona ngienda ndungihota kumenya alafu no ni twe hau tathoma hau ni ha ni gatoke haria ndi kana no itanjira ingimenye gucoka kwa muthani tondu ugona akakagweta list ya andu othe matiui gutiri ati gutiri mundu uyu horo wa muthenya ucio kana ithaa riu gutiri horo muthenya kana ithaa no ega toroke muthenya kana ki ithaa no ni tuige season ona araika aiguru matiui ona araika o enyewe matiui ona muriu ndoi ona muriu ndoi tiga no ithe wiki au ni joko riso riu ada kujira Jesu ndoi ada kujira Jesu ndoi Frodi ni goka haha dariri stage kumenya cia uhiki wa Kiyahudi uriringanite na rapture uri the mekaga stage cia uhiki ni gwiriganite na rapture niko kahadariri uhiki wa Kiyahudi kuma kuria mwanake ginya guthie ndukuiria mugwanja na gucoka wika ati siriganite exactly na rapture ginya millennium turioka haha we hindi imwe onoko ti mwaka uyu tuthii na mbere hau we mundu agona ero nino nirarigira riria roka ri itigai ona macio haya ota uria gwaterie matuko-ini manu ru hau niho ndenda ni gatha njoke haria ota uria gwikite atia gwaterie matuko-ini matuko mao manuhu noguo gukahana hindi ya guka kwa murwa mera gwatire hindi ya nuhu ni gukura ni gukura tonya ithabina mutingire thabina-ini ni gukura no menya amekirigana ria twendi mekigana ria ki ku ke andu maciaritwo no magakuga tondu thabina kiro miaka igana ria twendi ku kwe andu maciaritwo no magakuga pende tigo uguo umenye gutiurite ndika ndio hindi gutiuraga hindi ni kibiki umagana thi ikaje gutiuraga by the way literia mbere kuma umbi wa thi kurere hindi anu gutiuraga koguo cokete wire mundu ni gukura na ndari ona mbura aruga ni runi kikiu tutakitwo no ndo tocio mbura no muga gutire matu-ini ini abacio kwirirwo na ole muga makwirira matiro icio nao kwaje tigato uguo ino yagikire na muthona wona nuhuriro ya ndubitwo ta ithui we burero imaku kwaje tigato uguo akenjiri okay to akenda vina ni gukura mwaka wa mbere miaka 10 kwaje tokitagirikagia thavina ndaru ni kwendu wega nginya horo
Aucoka mwathani. Aucio ndagacoka. Twakira guturi wa nini na riu tukurire. Ni ndaciarirwo ngiragwo guo. Ta ucio cio ndira honjete wa miaka 110 ri. Ithio nake omagice utomeragwo. Riu kwa jawe ira mathabu mocio agikwira ati no aracoka kamucucu. We wacia thaa ici wina 110. Aregete gucoka niki? No me cucu agiciarwo ena 110. Mukuyu ndo athundukite. Mukuyu ndo athundukite. Ala guthuruka baadaye. Ndo athundukite. Koguo meragwo maingire thabina makugaca. Furthermore ona thabina itakirarika. Ta imagine makiona thabina ni yarika. Ona yarika makirwo maingire. No matingirire. Nikire kia makagia ta imagine. No andu anana tu maingirire. They nima no andu anana maingirire. 8 of them na mare na chance ya kuingira. Mandiko mugite guthoma mandiko wega muno. Mandiko mugite Nuhu ari a preacher of righteousness. Koguo athi yake hujagiria andu akimera ni kura riu ingirai. Ni kura ingirai. Ihinda na ikinyu. Ni kura ingirai. Kiria kimakagia ni ati ona maingirire na kimahaingire spirit ya andu kuingia bado. Nginya maingirite. Matikuma. Tuhingure mbura yaku ndiraura. We ndu ikinya ukerwo Ngai wa ng'ania. Mbura ya ng'ania. Eno mbura yaku ndiraura we tuhingurire. Tete ni kwagirire muno. Well, the mo tu tana di harade. To go Genesis 7. Genesis 7. Genesis chapter number 7 verse number 9. Verse 9. Jamba na ngari igiuka kuri Nuhu igitonya thabina o ta uria Ngai thoma muharu akenda tigana na hau thoma muharu akenda yodera kenda kana nyanya tu ndathoma kenda Genesis k Genesis 7 muharu wa kenda okay thoma tadu akaruga atiri they went in 2 by 2 and Noah into the ark no guo teka ati Jamba na ngari Devi shughuli yao nikita hata. Niko kwa kiali tu hiyo. Create translation directly. Jamba, okay sawa. Jamba na ngari. Iyoka kuri Nuhu igitonya thabina. Ru hau ni hona hanyonagia. Gutiri mundu ingiraga thabina-ini single. Tondu Ngai nyendaga andu maingire thabina-ini thini wa Kristo mari eri. Ko akohe basi teithagia na kuhe andu hinya aria matahikite ni hau ati hena wakwa kugira na kethabina iyoka kuri Nuhu igitonya thabina o ta uria Ngai athite Nuhu ati o ta uria Ngai athite Nuhu o ta uria Ngai athite Nuhu masukira tu basi tu Jamba na ngari iyoka kuri Nuhu igiuka kuri ko ndathire gucietha ko hatire handu Nuhu athire gwetha indo acingiri thabina nicio cia mukorire ko no acingiririe ni Nuhu kana Ngai ko no acihuraga gutire ingirie thabina-ini Ngai atamigucitie ko gutire ngioka gwi Kristo atagucitio ni Ngai ta imagine digiriri Ngai acigucagiria cingiria thabina-ini cithie haria ko Nuhu Ngai na wera muritu muno guthi gwetha digiri ya nga na akiria ruga kiamenyire ati by the way ndakiamenyire koguo ni Ngai wacirehirie agicingeria kou cigokora nuku thiini ya harafu igiuka kuri Nuhu igitonya thabina o ta uria Ngai athite Nuhu na thutha wa matuko 7 muiyuro wa maĩ ukiyura koguo maingira na Ngai ya period ya ndiko ingi 7 ona maingirite gotagurite. Just imagine how fearful God is. Na ndayuri atiriri hindi ya gutuika mundu ni ahonoka agacoka agakora muturire wake ni agia na frustrations nyingaingiri akagucio ni ngoma akoima ndaneterera ndiko 7 mutuko ma mwe ndaneterera imagine ni maikira thabina-ini na wikara ndiko ingi 7 gutari korau na yo kwa expect muingira kure ni ruga kaka kama njomoke Mujake jete da honoka ni gutonga ati ndikona mathina ringi ni mathira riu tucoke riu haria coke riu mathai
ota uria gwatarie matuko-ini ma nuhu ota uria gwatarie koguo no kinyo umenye matuko ma kurigiriria makahana hindi ya nuhu niki gwathie na mbere hindi ya nuhu noguo gukahana hindi ya guka kwa muru noguo gukahana hindi ya guka kwa muru wa mundu ni gukorwo ota uria gwatarie matuko maria mari mbere ya kiguo andu ni mariaga na makanyua na ni mahikanagia na makahika taru koja marahika nginya tunini amatakinyetie miaka matakinyete kuhika kuna mundu ni ahikire lakini kuhika ni ahikire akinya thate akona ni ahikire mundu ule tarwe akora pastor ariwe na ahikire na 17 na 18 na 19 toni faro jitikiti ndo fati kuhika na miaka teo utamenyete kuhika nike no ule hegese ne gai ate ndo makareaga na makanyua makahika na makahikania ona ndeheru bodari gatuina gatari riri tari poem ina go uguo reverend Ruth wa moyo tigo korwo ta ule gwatarie matuko maria mari mbere ya kiguo andu ni mariaga na makanyua na makahikania na makahika o nginya muthenya uria Nuhu atonyire thabina o makiragwo maigire na makigira tu maria ndwana aya ngega matingirire mamenyire kwa serious hindi maigirire na maigira bado magetera kure gutiraura ndiko ya mbere ya mugwanja ukenja hindi amonire gwata tari ya mbere na nwega tata soka wanini soka hanu wanini wega hanu hunu mwana uyu msigeze go stand by bali turarike tuthite tutembe-ini nduka karahau tuthite tutembe-ini by the way tutembe-ini ni otororete hanu huri hawo ukinyetie okay na thutha wa matuko mugwanja muiyuro wa mai ukiyura thi na riri muthenya wa 17 mweri wa keri mwaka uria Nuhu akinyirie miaka 600 ri muthenya ucio niguo ithima cia mai ciothe cia kuria kuriku ciatuthukire na cio ihingo ciothe cia muiyuro wa iguru ikihingurwo mbura kiura thi matuko 40 muthenya na utuko muthenya oro ucio niguo Nuhu na ario ake Shemu na Hamu na Jafethu hamwe na mutumia wake na atumia ario ake atatu matonyire thabina acio no matonyire thabina matonya arafu matonya gwithie atia nao mari na mithemba yothe ya nyamu cia githaka o nyamu kuringana na muthemba wayo na hau niho ndendo nyito wega muno na mahiu mothe kuringana na mithemba yamo na ciumbe ciothe iria ithiagira thi kuringana na mithemba yacio na nyoni ciothe kuringana na mithemba yacio rugamo 16 haya nyamu iria ciatonyire thiini ciari njamba na nga cia mithemba yothe ya indo iria iri muoyo o ta uria Ngai athite Nuhu nake Jehova akimuhingiriria thiini koguo no ahingire murango Jehova koguo maigira murango ukihingwo guti Nuhu ahingire murango wira wake wari gwaka koguo ndangihotire kuhingura koguo ona kone igure kazini yake kirira eto no ginyo kone na kazini mariraga na hau of course gogo na goko DJ ni ona brothers na sisters Nuhu no neke bro keke bro jigwira tha bro hingurira ndangihotire kuhingura tondu ria wahingire ni Ngai koguo ona igwa brothers yake ona igwa sisters yake ona igwa andu matarainie makazini unataka mangapi ni nini bana wahodhania cia kinya 10,000 siko tunasoma chuo moja ate twathomaga cukuru muhingurira uria wahingire murango ni Ngai na fraud ni muhingure murango tha ici no kuhindi ukahingo rio takahota gwika uguo rero wike tha ici ririkana andu atanoge airitu atanoge na atanoge arioge mekuire matawa mao na maguta meteri muhikania ni gethoke no aria kigu matire na maguta makiaga gwetha tene hindi amathire magicoka magikora murango ri ni muhinge makigeria kutuhingurire makiro tutimoi to ni kuhingwo mutari thiini kiuria nete riri ugukuhingwo wije kana wi thiini wathiki gukuhingwo wije kana wi thiini na kuhingwo ni uguo Nuhu ndangihingurire nginya andu ao
ona nginya ko arata ma friends maine Maria kwao mare betwo me hamwe ona mamuita nuhu ndangihotire tondu ri wahingire murango ni Ngai ku uri ungiahingurire no Ngai no ngithoma wandiko uri wahingurire ringi no Ngai andu matuthikiria Facebook na YouTube murango tamakane muhingure na no wingire no ni kuri hindi ukuhingo ni ndingihota kuhingurira wi muhinge futhi ndungihota kuhingurira mundu aiko mwana wako ndeko wetikitie ndingihota kumuhingurira wahingo ona mwana wako dad daddy it's your son yeah ukamulko ni ndiko nduriko akwa mwana oyo nikiureka mwana ucio nonda kwiraga nene gutarire muno ndakuroka njira utire matuine kate watibura ndikura atete gatika kale ko gatahuhagwo gaka ndrekenya mbende nderaha rekenya mbe kunde iri nugire mundu nyuma no galicua tucoke haria mathayo ati ni gukorwo ta uria gwaterie matuko maria ma mbere ya kiguo andu ni mariaga na makanywa na makahikania na makahika o nginya muthenya uria nuhu atonyire thabina o imagine maria matina shuguri o tone ni cio matena shuguri na ni murona nginya science ni murigwo kinya bara ni murona nginya Israel ni murona na kuhana Israel matitige gutire makirona ndenda guthie Israel koja tene ndenda guthie kenya ero thabari arenda he muhunjio kidi wire koja kiuga ati arenda kuhunjia kihunjio kou ukora korwo baithe ne kwamba ukona kindu kiu koda na hunjia kihunjio kou no mene je toro kani go kihugo na ihe tuthiite kuhunjia kihunjio kou twenda na ithu twenda guthie tukihunjia kou aya ndabera go thoma hau we this is good nao matiamenyire nginya riria kiguo giokire gikimanina othe uguo noguo ukahana hindi ya guka kwa muru wao ukahana hindi ya gwika atia ya guka kwa muru wao niki nao matiamenyire matikire atia matiamenyire nginya riria kiguo giokire matiamenyire matire menya ko nginya riria makaigwa karumbeta kinde makaigwa ona mayo kaigwa na ubira ni umwe kahuho ne kahuho ona tiga uguo ona matiga kaigwa no mayo kaigwa kwa are metoro muno matikaigwa taro menya gatika ugwa te gateke time mari kumugita gufucia kwa ritho tufucia papa ando ari kuo na mariokite ari mutoga rwanitio uguo ta gufucia kwa ritho papa is done so tata done koguo ri ni to tweka otio gutire system igako very fast kwaja toka tu roga tenji mama setrete mara maseta gore nimo makona kire ne makaigua kio kuhugo tano makona meka gate mama seta gogo birira na nducio the na ki iria na kundu guothe are agi taru ko tukuri are mathi araifu tukun magakaigua tururu are maiguite maigua tu we magakora raifu na matimenya acio no makinyirie report ni aria matigo merwo anirira ndio na wira ibu anirira matia menyire so kando meda moneki adu meda moneki na modo macio rende mekuo mathomere hau tukire gutariria muthi nao matia menyire riria kiguo giokire matia menyire riria kiguo giokire gikimanina othe uguo noguo gukahana hindi ya guka kwa muru wa mundu uguo no gukahana hindi ya guka kwa muru wa mundu ndio arume eri magakorwo mari mugunda umwe ni akoyo no ri ongi atigwo ona ke makomete ginya tanda-ini kimwe nugo mariko mugite haha umwe ni akoyo no ri ongi atigwo so andore makoma githi barabara ona ke makoma ndege-ini mukaniti na mundu uguo ona ne athie ono atigwo ukiuria ugakoyo wa guthie kana wa gutigwo hau hage haruga atia how andu anja eri magakorwo magithie hamwe umwe ni akoywo magithia hamwe no ri ongi atigwo magithia umwe ageka atia akoyo no cio ongi atigwo that's the thing rukiuria ni atiriri we ugakorwo wa koyo kana wa gutigwo we no mukomurire mukirorera shu ino kahuhu umwoyo uri ngetigwo kirorera
na show ndikakona mwaria tugakorwo tuwetwo gutimundu akathi ugakorwo we werorera matigu weroreire ni uguo ona tariu andu aya mandika tariu eko producer ni magathii ri ona guti mundu akona mathaa ma kwandika breaking news siake ndi kuonu kuona ndukamenya kwina breaking news ndiramenya tariu station iri kona ma producer matari hono kuri ni matigo makiandika ni ngaba producer memenyere tando gakandika atiriri no igwa ati producer ituguthie Nana kama producer memenyerere tundu tiga matuko manyihanyihiri tungo malega show kalega kurani show Dove che devo tu la vecca? Non morito. Oyo. Yeah. Tudeda imagine ma. Ati munyu bamukiria sapa. Yes. Maone acio ngire mathie weno atigo. Ona ndugabatara kwirwo mathie ku. Kati imagine mugibanga uhiki. No we ni ukamenya kuria wathie. Mundu ni akamenya. Mundu ni akamenya ni kati. No watigo na no wega ati no wathie. Ni ndira imagine farodhi wokira kana mundu fulani yokira ati mundu ucio akora neighbor kana muthiru kana mutumia yake ni athire atera thikũ riboti gwa thigari menda utinda magitwo toro mundu angiukiria ni agire wa kumutokira okira ithano onegenete ku ndangitwo wanegenia ati ni ndonajita uranegenia akicoka kora haya thimo yaku ya gwa haria migire hoya rigo thimo ya ati kiria iturikire gakonyitete ko ne thimo koragia nayo ri ikagwa thi na megathi yothe na ndu onokorwo rukiri ni kimuhakire aikopomete ukiria uri tugikomaga ri aiko wina kiria ri ugakorwo wametigo hau ko ne kamenya ngweci athire wira akimitiga no ro thuti ciothe ri ciothe ciao aro irato ciao thimo yake na ni akuaga thimo kwanja ni akuaga ri no miguithirie kwanja tigo erungu rwa gitanda akuma na mikora guku erungu rwa gitanda niki tigo uguo auria murango rahingirwo nduhinguritwo murango nduhinguritwo uria rahingirwo we hando hinguritwo we hau ukuhingura niguo thiurie neighbor akore ona ni wakwa ri ndiramutharira mona uratongana na wakamau na hau barabara akore ni nani kama wako ni athie gwaku ni umonete Atadi ko mwenda kwa Wanjiru itaone warenda kuhikia. Te oigire athiku. Wanjiru taona kenda muhono ku wega ri. Atongano nake nonete kama utumwe tutungane. No menya still kuri magakorwo mario eri na matigo eri. Na kwi mako mari mathi mario eri. Ndakore ngi wako handu makinyua. Matikamenya uria kurathi. Magetaga wita makaruka hita thire ku. Wita kutayetio bill. Wita kone aretikeria mwathani. Wita athie ko hatire kiria mathome hau faro tuigura mari kumugita be hakwe ndigiti hani njoke haria kuguriri ithathatu tutembe-ini o riu ni ho ndirorete ni undu ucio ikaraga imwe igwite ketumere mari kuma ni undu ucio ikaraga imwe igwite ni undu ucio ikara imwe igwite tondu mutioe muthenya uria mwathani wanyu agoka ikaraga imwe igwite ando mutioe muthenya uria mwathani wanyu agoka no menyai atiriri korwo mwene nyumba ni amenyete cia utuko iria cia ngiuka korwo mwene nyumba ni amenyete thaa cia utuko iria muicia ngiuka muicia ngiuka na uwa komire ndamenya nginya muicia ngiuka angeikarite aiguite ndangiakomire nyumba yake tu kuko ahikor ogikona taune kurigana ku gicagi-ini ndikakonya ni mweka goguo hindi kahwa kaiyago twagagwo ni ngurubu twathio komana kuma bebe-ini turaritie kahwa gatigoke kuiyo to ni turana noke twike atie so ekoni uramenya twe matuko maya ikara wiguite ekonomi matuko maria turi twe makurigiriria ikara wiguite ndugakoranirerio uteiguite handatheka andu aria mahuraga keyboard mahingite maitho uguo ri kahuru kuguo ni ndu mekuinaga riu ona ndwaigua ni uthamire guku we andu no maraina no
Kandu mathire ku. Tau ndingetire mundu wakwa saxophone na ndiri. Akwa muhuri nyandikira. Uke. Aiko ni hora saxophone. Uka. Kwina kamweke. Ona ruciu na kesha uka hena kamweke. Ona muga gutie mawira. Uci ni wira. No we hau guthaka saxophone. Aiko ni guthaka. Uka. Dia muingatire. Arathaka arikia guthaka. Imitire guthaka agathi gatengera kithabu guthaka. Randari kahe ndaigatire ndi radio-ini. Maje mathire kuina ye bukirabu. Atiri aruma heni ndareka nginya ndikie ona ndogame kuhunjia athaka tugatengera hapana giki gitingithomeka uguo ndie tutukuria ara kunyania thingithomeka uguo acha ndingishia ndie ni ndingishia kigongona uthiwi-ini kirabu coke wine kigongona-ini tinda ndora ina kuria kungi we acha athi guthaka kuria ruko hindi wathi guthaka iri ingi kuria na athi guthakira riu nduetere hindi matanyuite o mathakire do hau jari nduge kahe maho no tukwete ore entertain andu nigetha manyue no kwete ndurathi guthaka cia ngai kwajo gakeno kuiga hi wenda thakire manyuai kwaje tiga togu ate ko mbeca ciekuo ni waturire ku ni mahota gututhondeka wega ndamura tutingika ati atiri ndukanda utie mundu rakwe tipu na kule mundu yatuga no athaka wega mbura thake kule tipu ni nyingi Luka gukire na chance yo ya muhuri saxophone by the hena ka chance yo ko we hauna ni thaka saxophone yes ni gutwariria no tafadhali no ega to make clear haha aikoro ko thake asafu thaini na gwathi guthaka kirafu ndogoke to no to kwira othi twenda mundu athaga kanitha-ini oko ni kanitha aiko ni kirafu thaka kirafu waigania kirafu ka kanitha-ini no ndogo thaka kanitha no thake kirafu acha ciaitira mutu oguo nejina Kita me hobro diriga tu dolikiria nenda ngai adeithie ndigatembeka ine atatu ndigatatu twitembega ki bai tugatembega kaigana kwanja ni turoka ho ketoriki hau ndigetie ta macigire haha ati ngira menyire hau ni ho ndenda no menyari atiri korwo mwene nyumba ni amenyete thaa cia utuku iria muicia ngioka angeikarire eigwite nyumba yake ituo ni undu ucio ona inyue no nginya muikarage mwihariirie tondu muru wa mundu agoka ithaa riria mutamwirigireire muru wa mundu agoka ithaa riria muterigireire ona no toe kuriki kihunjio hamu ukandika huhiro ukone tuthire ni kahuho agoka ithaa riria uterigireire arafu ningire ndungata ya kwihokeka na njugi ni iriku iria mwathi wayo angihokera kuroraga ndungata iria ingi cia nyumba yake ate ningire ndungata ya kwihokeka na njugi ni iriku iria mwathi wayo angihokera kuroraga ndungata iria ingi cia nyumba yake no ngihokerwo na iciage irio ihinda riria riagirire Frodi koguo ni tuona matuko maria twi thiini wamo at any time karumbeta no kahuhu na ni ngurikana hindi ĩngĩ tũgĩtarĩria haha tukiuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mangĩ he andũ metirie maũndũ mangĩ mahandĩke kanitha wĩ gũkũ no matingĩhandĩka kanitha wĩ gũkũ tondũ kĩrĩa kĩgirĩtie nginya mũbinga Kristo oke nĩ tuonire nĩ kanitha kĩrĩa kĩgirĩtie number 66 yoke nĩ kanitha kĩrĩa kĩgirĩtie ga chip karĩa kagekĩrwo gũkũ na haha nĩ kanitha no kanitha wathiĩ nakĩo nĩ nginya gwoka mũrimũ ithuĩ twahingĩrwo nyũmba tutarĩ twĩciria kana no kũhanĩke kĩndũ ta no rĩkĩrĩ tũrerwo atĩ ũrĩa ũroka nĩguo mũrugũkĩra ũcio ndiga nĩ gwĩte ũguo tũrerwo nĩ matũra atĩ ũrĩa ũroneka ũgĩũka rĩ ona maruga atĩ ndũraikara maruga atĩ mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũroka rĩ atĩ nĩ mũrugũkĩra korona na no cio warugametie thĩ uruga the way ate mutigathi ikarai kuria muri please ona tuge kuguthira nduge kanitha waruga nginya guthie nyumba cia kiria
Kedige kuhudira kanitha ndorogo mitito ndo kanitha tikinyumba i. Tando kanitha no twashirikia gai. No gucamanagia handu hamwe ni kwagiritio. Bururi ndungiuma ona wina visa. Ona active. Ona wina bia. Ona wina bia. Warwara umenyerete ndege ndungithie. Ugakinya handu riu we hau. Ona tutionanaga wega tando twayana. No kero ndukoimira buroti. Kwega. Wainu kasanitize utanaingira nyumba ni kurina family. Tiga to guo wacererwo ni ukuhurwo bara. Ungihitio kire Nairobi we menyekane we Murang'a ciboige. Toro quarantine. Atete. Kai wajoki ndiko ni garaga. Sibu ara ni hakuhe akugitire nigetha atigire no ikara wiki igire quarantine. Na hena gitumi kire kiratumire uke. Kware na quarantine. Yes. Andu matoro guthi kuhingirwo. Na turerwo ati uri oroka murimu niguo murugukira ucio. Na kuroka nginya certificate cia njanjo. Na ndukariganirwo. Murimu ucio ni gwathondeketwo. Koguo aria mathondekete no mwathondeke murugukira ucio. Tukianina na uge witu tondu riri. Muthondeki ri no hario muruti. Ndona handu maramenya niguo gwenda kugweta. Ni marauga ati ucio roka 20 o ni aramenya. Yathomete katiko kangi makiugete murimu uroka ni uroka kuma next year nginya kiria 2024 to 2025. Murugukira corona. Na no wega andu gwikaga ati ino yo umuthi mabũrũri mangĩ ndũngĩingĩra ũtarĩ na COVID-19 certificate. Ona kile mũndũ anyeria ndaho kana egu ati ni magutira bata niki no wega ukorwo nayo igorera ko nuo yate handu ũronginya wathie na certificate iyo. Eno mehinda utani gitoni fikuri revelation ngiuga ati marenda gutuika gwikira watho gutigathie gũte na kiria makana tari jokes macoka kuigwa no gwatagatha ũguo. Aru na igwa kuratuga ati he ungi muru. Na mwe mariko mugite matu makurigeria muri mutu ne gokaga. Ngone mariko mugite matu makurigeria. Na nikio fraud ito. Turorete ha one world currency. One world currency. One world religion na torete. In fact hele torete ri. Tutakiro torete kuiga mbeca kando. Tuhũthagĩre kandi. Taru ona maita maingĩ ri kuhũthagĩra ki kandi. Ini ona mabũrũri macio maingĩ tũrathiĩ ũrahũthĩra kandi. Ona ndũkũrikana we hĩndĩ mũrimũ woka ri nĩ twagirie kũnyita mbeca. Nĩ twagirio twatukana no nginya ũrehe na thimũ. Solid. So hau nĩ tororete. Tororete hau. Nĩgetha ithuothe tukorwo twĩ hau na nĩ ũndũ mũrathe. So na nĩ kĩrona nginya thaa ici nginya nĩ kũrĩ na nĩ gũkorwo nginya nĩ kũrĩ interface. Ate we ndũkarwo wĩtĩkio waku tũnyitane. Ni picture ni kiruru kiria one world religion gukorwo hana oguo. One world order, one world religion, one world currency. Na nikio rona gazing ni ngiru muno. Dikanira we video karatu ria daga dikanira kaiguire ka dada no ga Tanzania ndiona gema we faratha keta muno. Ene ugate ajire guthondekwo na thutha classify. Atena atetero gate na thutha ati wa gwikwo gai muiretu muno ati ginya ungethire urihe tando wendagie ta mumaraya ungethire urehire na mbere tani akuheaga basi cia na thutha nake ati ntando ru giko kiu gwikirwo na kuria ri agire na thina wa mahindi akire munginya ni guthiaga zero cooperation ngetha arutu hinyo ucio wothe mwiri wake tono wathukagitie mwiri wake arugaga tha ici ndangira mundu agerie gwika uguo ndiruri ndari korwo ndore meka na thutha uguo monaga clip kau mwigure arauga kuma classify ajirio maundu macio riu ni mundu mugima na twite maundu macio endete na thutha ati eriraga muno ni uri arorete endete gukua ahuthire milioni icio guthikuruto giko kiu giothe kiritwo na kuria thutha gika affect ginya mugongo na ndukariganirwo mandiko mugite antichrist agakorwo igi unugo mandiko mugite na menye to be precise tari mabũrũri maria makĩhĩmbĩirie maũndũ macio andũ nĩ makĩmoĩ marĩ mawatho marũrũ mũno na me mbeca nyingĩ mũno na no macontrol nginya economy. Koguo nyamũ icio wano wa ndonda rĩ na ũkinye mũraregana na ũndũ ũcio tikũmũhe mbeca tutikũmũkombera mwĩikariei ana president wa Kenya thiĩ China kero ndego nayo tũkũheo mbia ona ndege citũ citirĩũkaga kwanyu mwĩikariei mũmbĩri mwĩtĩkie
maguta matiguka kwanyu makwanyu makakiambata thogoro kwambata mugathundura ithima mukerwo ona icio cianyu nugo turehera mwe turehaga tukamucokerera Mary find Mary murehera Mary find mukareha Mary find re andu marona maundu thari ithere ni ona bara ici irathi na mbere he tubururi tukirite kitu tingiaria tuicai kwaria muone ndoni nginya Kenya ukihana ta kiukenjo ko kana ngamugwite Kenya ndigakorwo handu Odi to ke bure bure ya mambire kwa kuheana pole. Okay. So Antichrist agakorwo gay. Ni wegado manyiti ugu. So na because the spirit of gazing is a spirit of Antichrist. Emudega ata sex toys I think ni idea Antichrist. But maundu makirutanite. Ya sex toy ni kiria o kodira taru dada ucio rugire tena kende mwite tu gadada. Rau ati wamenya gweka uguo fiuri ati kindu kiu kuingira nginya kigwa kimwasha na kutheini ati no nginya ati wore ka macini kana ki ati igwe wekania tu akire kiundu ta kia udaimono farothi rugati kia udaimono ka thaisi nike kiurete TikTok ojire ka ti udaimono ojire ore expose yete omuthi no toy ko hire johero TikTok omuthi otake kia farothi kamuthuri ungi ko kuui yari kana yeta kuui muthuri muthuri ucuragia magoti ndigire mamui ucuragia magoti maingi muno gwake kwacha ndigo ndicie twacia ni nduka no ni gwake muti mwana muthuri ucio TikTok ni wamwona ni muthuri ko moni muno no nyamuiria wona muthuri ungihegeti ona ukiingira kwirorera no mundu muriaragia kureke nguire umaga utari mwandu ngirorera hena mundu ukioria atiriri omuthi nigetha hote nginya guturendi wega taika kiundu wenjega nyoni mundu reka kiundu guo full pale wone kurega ne eka kiundu very strange kana uhuthira language itari njega ugurumirirwo muno akiri uguo to niguo so no wega tumenya tiriri tonire hindu nge frothi tukiona kanitha woyo niguo tutembe turia mugwanja tukamethirwo na frothi tugicothire gatembe ka mbere tugicothire gatembe ga keri na tucothie gatembe gata no tukio tutembe tuturi tutirahanika kanitha wi guku Antichrist daroka kanitha wi guku agitu mundu wa thayu nigetha rehe peace treaty asa no megetu mundu wa thayu meka mbere tutona nuthu akoni mundu wa thayu asa aracoke atume andu moragane tukino icoka kugia na ngaragu andu mathimagirwo na ni tugire maithe macio moka andu matikagura kindu kana makiendia tondu kiria kuherwo tha kugura kindu na kwendia ni namba 660 na nona ndi turage na for example by the ni turona uguo no no harikana nginya hende yo ni andu specific hende ya covid metkiragia gutwara ino tkiru no nginya ukorwe na marwa nginya ukorwe na marwa akugira indo yo konduri nginya ukorwe na marwa okariganirwo atiri o niguo eno ni for example tureka yani kari ga test ga to detect mahinda tumene mahinda mariko turi no tukiuma ho tutoi mahinda ndimoni ya no ndo kawaida fa tu tamaka kugurira tu chakara kugurira tu nende muri tu ha ana Max ne dona akiuga nionete muthuri ucio I've seen that man, he has no manners. Ona na ninge nginya ono kuwe rakona nginya maundu maria mareka kore karigwo ne atia ana ndiroririe andu atiri taru taya ri ninge na mahunje ngine page cia Facebook taru uhoro to uyu ri ni maciite very few people ni taru to na ni undu guteithia andu makana ndungishare no cia kiundu no hega clip ungiona uga gaka no nginya nyoni andu rudo ndo cia kiugo page yaku no kiundu kamaro ciaga hau no makene no muno arivia na thimu sande manda ciaga kiugo ana he mwanake murata wa social media muno raigire ati da post kiugo guku mutiandika muti commentaga ngukimuhe kiria murenda ira he post ya thomirete yo for daisy no na daisy ha ore kile ki story ke hana ugu one shares no sike grina mga ciaga breaking news ici ni gucokirwo na ni utigirwo ai tene yumura cia kuria gucinda na gucia andu guthia andu kwaga andu kihiri kwaga
ati kanitha muna gutigwo wothe na me makenya me crusade tu andu ataya magana mana me haha ati imagine mundu wothe agishia o mundu ashie ni ndu gena maikinyo ni horo cio mundu hauge no ashia no ashia oya rinkio maikiria mundu imagine ikiria murata tashia one uri guteithia mundu haha kuguririo ithathatu 6 mwari wa ithano 5 ningiriria gaturume amethurire gatembe ga gatatu tonire ati tutembe turamethurwo ni twa title deed redemption ya thi gatembe gatatu kamethurwo niki kwahanika ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa gatatũ kĩoiga atĩrĩ ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa gatatũ kiuga atĩrĩ oka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi njirũ hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte anyitĩte ratiri na guoko gwake ningĩ ngĩigua kĩndũ kĩarurumire ta mũgambo ũkuuma gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio inya irĩ muoyo kiuga atĩrĩrĩ kĩbaba kĩa ngano kiumage mũcara wa mũthenya ũmwe na ibaba ithatũ cia ngano ya cairi ciumage mũcara wa mũthenya ũmwe no ndũgathũkie maguta kana ũthũkie ndibei that's it maguta na ndibei tondũ nĩcitonga icio nĩtigĩtirĩ kĩũria nĩ petũrũ na njohi kana nĩ ndũrĩte mũno ndũrĩte mũno icio citikahutio icio cikare o nĩkĩo ona no magoti ciongagĩrĩrwo nginya maguta macio nĩ ũrona ciagĩte andũ nĩ ũrona we in fact ndũrie atyo njohi ndĩ ona muga kwĩna thĩna ũhana atĩa njohi sapura yagwo mũthenya no inyuagwo in fact ona mũndũ kabage gwĩkĩra yani kaba ũturwo nĩ mbei ya mũtu no njohi ndĩngĩgũtura ũkũnyua njohi ũnyuaga ta mĩtu ĩtatũ no ũyũ ũmwe ũgĩthiĩ kũgũra mũtu nĩ ũranegena ndũkore ngari iria ũgomaga hau macini nene macini iria nene ciretherwo space nene ũrũ wakora atĩ kĩrĩa kĩrabuatĩ kĩrahingwo nĩkĩ ũkaracina ndĩ na mbere kwara mio gũtũra kũu rwĩmbo kũu tondũ he handũ ndikanĩonete he handũ irabu ikunũkĩte mũno ndikanona he season hĩndĩ ĩno mũgithi waingĩha he season irabu cia kunũka mũno na tũracimenya nĩ ũndũ wa mĩgithi kũingĩha na posters Facebook ona tiga ũguo nginya Dubai nginya ũkaigua marathiĩ US magathiĩ kũ kũrĩ si aini marorera kũu nĩkĩ ti kwenda nĩ ũrĩa kũu gũbumire kanitha gũkĩmboekanire kanitha mũtũke kanyamũ na mũini mamwĩtaga harĩa mũtĩra mwa appreciate kũrĩa rĩ kĩndũ kĩega kuisa so koguo katembe gaka kamethurwo barũthi nĩ ng'aragu igoka na ng'aragu ĩyo ĩkamũthutha nĩ mĩrimũ no he indo itakahutio tondũ icio nĩ cia nene citikahutio matukũ macio nĩ wega ũmenye no ndĩrenda gũkinya kũhutia haha nĩgetha ũnyite tũthiĩ na mbere hau tuone nĩragenio nĩ Naomi Travis nĩamenya mũndũ ũcio huyo ni so and so alisema hivyo nĩwaigĩraga post verse rĩngĩ tondũ mũtikomentaga post verses maũndũ ma Bible no kumbe kule ule ndu mama ubuataga Facebook mona hey grades bata they do haya hai na nĩ kuno ũrĩa gũbuatwo ũcio gũbuatwo mũno ate gũbuatwo mũno ũcio yona nyĩmbo ciake nĩ gwambia gũbuatwo na tigo guru nĩ gũtuĩka nĩ kũgĩa na kĩrĩa anyway nĩtũthiĩ gatembe gaka na barũthi gatembe gaka na mũhari wa mũgwanja ningĩ rĩrĩa gatũrũme amethũrire gatembe gaka narĩ igua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kana woiga atĩrĩrĩ ũka niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi theũku hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuũ nona mbarathi ĩno nĩyo ici ingĩ ciothe ikũhĩmbĩtwo na Christ no ũrarehe ng'aragu no ũrarehe aragithia andũ thayũ na ikuũ no ĩno ĩhaimbĩtwo nĩ gĩkuũ ndũkariganĩrwo ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo gĩkuũ gĩtirĩ na hinya igũrũ ritũ na nĩguo ndabarũthi andũ menyite wega mũno na nĩguo ndĩkwĩciria producer nĩakandeithia nĩngaonire andũ nĩkĩ gĩtũma andũ makuĩ na ihenya tondũ andũ aingĩ nĩmehũragaga ĩyo nĩ wanga next tondũ andũ aingĩ nĩo merũgaga ĩno mĩa mandĩko mũgĩte barũthi ũbatiĩ gũikara mĩaka no mĩa mandĩko mũgĩte ũbatiĩ kuongererwo mĩaka yaku
Tatu ithuĩ tũrĩ andũ arĩa honoku gĩkuũ nĩ thũ. Na Maandĩko maugĩte itoria rĩa mũico kĩndũ kĩa mũico Jesũ agatoria nĩ gĩtũ gĩtagwo gĩkuũ. Na nĩkĩo Jesũ ahũthĩrire gĩkuũ nĩgetha tũkũre. Death is a spirit. Gĩkuũ nĩ daimono. Na andũ arĩa ngũno magĩcinwo kũguũrĩrio. Hĩndĩ tũrĩ chambu ibuku rĩa kũguũrĩrio tondũ rĩu ti ibuku rĩa kũguũrĩrio tũrachambua. Aca nĩ tũtembeti tũrahutia kũhĩtũkĩra. Hĩndĩ tũrĩ chambu ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ũrĩona. Gĩkuũ gĩkahĩa na andũ arĩa nganu. Koguo andũ arĩa magakorwo icua ndikwenda kuguo tondũ inyuĩ mũtigakorwo icua ĩ. Ingĩkwenda korwo nĩ wakorwo icua ũkarora. Mũngĩgatũgana na gĩkuũ kana ũkona gĩkuũ gĩa kũginya kawi gũkũ na ndarĩ mwene gũkũraga we. Kana gĩkuũ nĩ gĩgakwĩrigithia. Gĩkuũ gĩkwĩrana we na kandakuhinyĩrĩirie nĩ niĩ ndatũmĩrio kuo kahinda gaku gatarĩ gakinyu na kwanja gũgĩkuo tahonokete. Ndonire nĩ ũkũhonoka. Kwanja gĩkwĩraga ndatũmĩtwo nĩ ng'ania. Ndatũmĩtwo nĩ ng'ania ngũrage. Gĩkuũ nĩ kĩrari tondũ nĩ gĩkaragia. Gĩkahe andũ arĩa angĩ makĩhĩa. Gĩkuũ nĩ gĩkahĩa. So Maandĩko maugĩte nĩ kĩrona gĩkuũ nĩ personified nĩ kĩratwara mbarathi. Ona ũmũthĩ ibuku rĩa Isaia Maandĩko maugĩte na Jeremiah atĩ kwenda mũthondekete kĩrĩkanĩro na gĩkuũ no wĩyũrage na kanua gaku. Niĩ ũmũthĩ njũĩ ona ũngĩndoga ndingĩkua itarĩkĩtie wĩra wakwa. Na ndũngĩruta hau. Ona ũngĩndoga ngũrũgama ithenya-inĩ rĩakwa no ndikwaciu no gatũnyite wega mũno. Kaĩ andũ mugaha niĩ na ingĩragwo ndingĩkua na ndũrahoya na ndũragoma na Ngai ũgũkua kiugaga ũguo. Ũgũkua kiugaga ũguo we. So no nginya ũmenye gĩkuũ kwĩ hĩndĩ tareke tuone gĩkuũ kĩrĩa katĩa. Ũrĩa wamĩhaicĩte etagwo gĩkuũ nake Jehanamu amumĩte thutha. No amumĩte thutha. Amũkuhĩrĩirie Jehanamu. Gĩkuũ na magĩkũ na Jehanamu rĩ matũra maumĩte thutha. Ciumanaga thutha ũũ. Nĩ kuonekana Isaia akiuga atĩ kwa ngoma nĩ kwĩyaramĩtie. Kwa ngoma nĩ kwĩyaramĩtie nĩgetha kũhote kuoya andũ aingĩ mũno. Na ndũkariganĩrwo. Maandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria wendo wa aingĩ nĩ ũgathirathira. Aikoni nda nginya ũkagũthikĩria cũĩ no wendo ũcio ũgathirathira ũkiuga kwanja ũgokaga ethirĩte. Tondũ tu icio andũ maragĩ cia kũmakania. Na kĩbũrũri na Cephas mendete gũkwaria cia gũtũhahũra. Matitarĩrie cia hiko cia wendo. Atĩ mũndũ abatie gũkenia mũndũ wake atĩa. Atĩ njĩra ikũmi cia kũmenya mũndũ waku kana nĩ akena. Kana njĩra ikũmi cia kũmenya mũndũ ũcio kana nĩwe. Atĩ njĩra ikũmi cia kũmenya kana tiwe ndahikirie. Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ marenda. Marenda ũguo. Nĩga tũrandĩka haha atĩ nĩ tũgũkuonia atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũrĩa ũbatiĩ kũhikia no. Haha ĩngĩandĩka 800,000. Mũtumia wa kĩmbĩmbĩ amenyekaga atĩa? Ahana atĩa? Nĩ toko wakwa no wa kĩmbĩmbĩ. Oĩko no wa kĩmbĩmbĩ ũbatiĩ kũmwĩka atĩa? Kĩmbĩmbĩ no gĩthire. So tatiga tuona gĩkuũ kwa ngoma ciramu mathutha arabu amũkuhĩrĩirie nao makĩheo ũhoti wa gwatha gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ. Nao makĩheo ũhoti ndokĩrĩria atĩ etagwo gĩkuũ na Jehanamu amumĩte thutha amũkuhĩrĩirie nao makĩheo ũhoti wa gwatha gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ. So ndikane makĩheo kĩkoguo matiri ũhoti nĩ kũheo mahigu. Koguo gĩkuũ nĩ kwa ngoma matiri ũhoti tondũ no wĩna bunguro cia gĩkuũ gĩaku na Saitani nĩ atunyirwo bunguro cia gĩkuũ nĩ Kristo. Ko aikoni mwehokete na nĩkũhete assignment. Tũrũ bũrũri wĩko Ngai ugĩte no nginya next year ũteithie andũ tofauti. Ũngĩkua atĩa January ũteithĩtie andũ acio. Na nĩ kwandĩkĩtwo na wetwo wĩra waku. So as long as wĩ harĩa Ngai agwĩtĩire na ndũrĩkĩtie wĩra waku gĩkuũ gĩtirĩ na hinya. Nĩkĩo Maandĩko maugĩte gwenda hau andũ manyitwo wega mũno gĩkĩheo ũhoti meaning kwĩ hĩndĩ gĩkuũ gĩkaheo ũhoti kĩũrage andũ gĩũkĩra ũkĩroraga. Kumaanisha gĩtirĩ na ũhoti wa gũkũraga. Aikoni ũĩ na no gĩkome na gĩkuũ no ũkĩarĩrie na gĩthiĩ no ũkĩingate na nĩkĩo naga andũ arĩa makuaga nĩ monaga. Niĩ ndĩrona mũndũ mũirũ mũndũ na nguo njirũ akĩnjĩra niĩ ndĩrona guka wakuire mĩaka 10 agĩũka nĩyo tũraria nake nĩki tondũ nĩarona gĩkuũ gĩkĩmũiyĩra. Tondũ gĩkuũ mũndũ nĩonaga ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa marakua nĩ monaga na nĩ monaga gĩkuũ. Niĩ ndĩrona ngĩirwo
Ona kigwa soso nyuko ira ndio nagiaria na aria makuite ni. Hairo bwito kodo kuina haha. Itenda kuina. Ura gwa tere ndirigwa migambo. Ni ndimiguaga. Igwa migambo yacio mathire tene. Ora miguira ku migambo yacio mathire tene. Migambo yacio mathire tene. Ora miguire ku. Kete gukuhoya. Okay, gathia mbere. Koguo makeheo hinya. Na ndino gutikira mundu othe uturora haha ngikuite na hinya wa gukunina kana kunina nyumba yaku. Jesus name. We. Anega. Nao makiheo hoti wa gwatha gicunje Kenya gia thi. Niguo moragane na ruhiu rwa njora. Moragane na ruhiu rwa njora. Na ngaragu. Na ngaragu. Na muthiro. Na muthiro. Ona ninge nyamu iria ndea ni cia githaka. That's it. So go ahead gikuo kigeaga hinya wa kuragana. Na no kiheo kana ukihe. Ona tha ici. No ukihe hinya wa kuraga. Taro gitoruga ni no ngoraga mundu. Ni no ngora mundu. Miario yo daimono cioyaga. Cikamekira hinya ugekirwo kiroko gia kwenda kuraga. Tando we ni worario guo. So gaka gatembere gagetikirie gikuo kigie hinya wa kuraga na kwa ngoma. Andu moragane na hiu, kugie na ngaragu, kugie na muthiro na kugie na nyamu cia thi iroraga andu. Niguo ikorwo gicunje gia ki quarter part of the earth. Jina ni andu igana cia magathika. Ai kugicunje Kenya. Tatara gicunje Kenya gia Kenya. Ndio ndio na makua. Ona tuone 40. Kuke acio ni milioni 10 ni makua. So ikuoneka igaha andu magathikana muno. Tu ni tutembe turia main. No haha no nginya thome ni getha ngoni. Tuthi gatembe kau ga kibaruthi ga gatano. Ninge amethura gatembe ga gatano ri. Hau ni habata muno. Ngiona hau rungu rwa kigongona maroho ma andu aria moragitwo ni undu wa kiugo kia Ngai na ni undu wa uira uria magwatiririe. Atumoragitwo ntandu wa Ngai. Wa kiugo kia Ngai. Koguo no kwe na kiugo kia Ngai na uira. Orogo ni tandu kurugama na kiugo. Ni ndu gano mothe mafutitwo uira ni kurugama na kiugo. Gatembe gaka. Na no ega tumenya andu ani ariko ti ithui. No ndaheana ngerekano tondu nginya tha ici kwe andu makua ni tandu wa kiugo kia Ngai. Nigana manoragwo nginya na guku tokodo kwaria niku ni kurugama na kiugo kia Ngai makirwo meke maundu. Nigana manandiko nginya na guku nja makoragwo makirwo metikie macenjie muthikirie wao makagucenjia. Nigana muragiru guku Uganda magoka na Jesu. Ku aya marometie wira na kiugo makiuragwo. Johana kiona kwe andu makoragwo niki tondu ni makarega gwikirwo number 666 nikio makoragwo. Na marogwo kimona rungu rwa kigongona. Tondu kigongona kiria meithanirie na kio nikio kira matetera. Tondu kigongona kiria waithania na kio ko nikia mutharafa nikio gutetagira. Tondu moigwe merungu rwa ki. Na aka niko gurikia nako Tuthie na mbere na ha. Mwari wa kenda thome. Sokera ringe muno. Ate ninge amethura gatembe ga gatano ri. Ngiona hau rungu rwa kigongona maroho ma andu aria moragitwo ni undu wa kiugo kia Ngai na ni undu wa uira uria magwatiririe. Koguo mariko rungu rwa kigongona under the altar. Tando kigongona kiria metikirie nikio marehithe thini wa kigongona kiu na nikio kira mahumbira. Tando kigongona na wikuhumbire kana giku expose. Aiko indanitie na kigongona kiuru no gikonine. Aiko indanitie na kigongona kiega no gigotetere. Na haha niho windanitie na kigongona kiriko. Tando no thino itada kamere windanitie na kigongona kiriko. Tono ya besa ciaku no atora kigongona iniri wasora kigongona kiriko. No harire hau. Na kwendo theci magena besa no mathio maici ne anathino wa kigongona gitari kiega. Marahoma mehithite rungu rwa kigongona maigite rungu rwa kigongona. Tathoma igure maragwo mwaro igatada wa 10. Nao magikaya na mugambo munene makiuria atiriri. Magikaya na mugambo munene makiuria atiriri. Mwathani Jehova. We mutheru na wa ma. Uguikara nginya riu utatwiriire aturi. Utatwiriire aturi a thi cira. Niguo urihirie thakame itu. Koguo maitito thakame. Maroho maria marateta marehirio thakame. Meaning faruthi. Ni kuri maroho nginya tha ici matetaga marehirio thakame
moragirwo Mũndega macio nĩ mangĩtũma ihinda rĩu rĩnyihanyihe. So maroho aiko waragire mũndũ na hitho no tie mũndũ ũĩ roho ũcio revenge thakame Ati onako gwatuirwo atĩ nĩ kwaga wĩira mũiganu. Nĩ gũkũ gwatuo igũrũ kwĩna mũiganu. Ngai ena wĩira mũiganu akĩonire nĩonire ũmũthĩ gũtibatara wĩira tũngĩkona kinya na CCTV tondũ ndĩrona gara tũrendika gaconjo ũyũ ũragĩte arakũrangĩra handũ hanĩte enda kũgwethanĩha ararangĩra ngari no watũma mũtumia waku agathiĩ o hau ngari-inĩ kamũndũ make hau na akaonekana hau akĩonekana no ũyũ na ti ũtukũ ũkamũtigĩra cabi ũrĩa ĩtigagĩra kĩrĩa cabi akaingĩra ngari-inĩ yaku akamĩthondeka kĩgongona kĩngĩ kĩũru ũrigwo nĩkĩo ũrĩingĩra ngari yaku ũkona nĩ ũreciria wanjirwo nĩ ũramwĩciragia kumbe nĩ wacimani ũrĩingĩria haha ũthondeka kĩgongona gĩa sex haha. How to deal with sex altar Andĩka hau producer. Tondũ hingo ciothe wakoma na mũndũ you raise an altar na kĩgongona kĩu nĩ kĩaragia tũrĩoka tũthiĩ na mbere hau atĩ nĩ hau hakũrĩhĩrio ha thakame nĩgetha andũ ũrĩa he mũndũ gũbangĩte kũraga mũndũ rĩ kana kũruta nda ndakarute Ati nao magĩkaya na mũgambo ati kũruta nda na kũu no kũraga nĩ ma no kũraga nĩ mwana ũcio akĩrĩ mũgima mũndũ ũcio atĩ nĩ kũraga mũndũ ũrĩrĩ mũciare ũcio akĩrĩ mũgima akĩrĩ kĩmwĩrĩ tu roho akĩrĩ sawa mũndũ atakĩrĩ mwĩrĩ the moment wa form ndaine ya mamwai na twakinya igũrũ rĩ kũrerwo makamaka mũno ũgatũganaga na kajoni karĩa oragire kajoni ke kũrĩ igũrũ ametwo na tũtũ igũrũ nĩ gakũgaĩ kũmenya mam ni na rĩu tarĩrĩ na nĩkĩo marĩkũ mũgĩte igũrũ nĩ wakona kĩrĩro no nĩ igũrũ kũgũri tondũ nĩ marĩkũ mũgĩte andũ nĩ makagĩrio maithori igũrũ makaumĩra igũrũ maithori makauma kũu nĩ ta maya tondũ rĩu nĩ wahonokire no ũrutĩte nda na Ngai nĩ akũhaire wĩ igũrũ no atũgana kajoni kaumwo nĩ ngoro rĩu one gatũgana kũrĩa gakwĩra mami no wandutire ma endo mwe kũrĩ mũraka jombo gĩte na kajoni igũrũ mũgĩthathaia harĩa kajoni kĩ haha na meru kũrĩa rĩ mwĩ sawa ona nduonire kajoni nĩ hĩndĩ wa kona na mega kũrĩ igũrũ menya gũtira tĩ roho wa mwana kana mũndũ mũgima maraho mothe nĩ sawa nĩ maiganai koguo John nĩ mũgima nĩ kũrĩ igũrũ na ye mwĩ sawa kũu nĩ John akoragĩrĩ dadi werire mami atĩa tondũ nĩ mũgima no mũrutire no nĩ mũingĩre igũrũ ati ũguo kwendwo magaconoka makanga okay nĩ kũgweta point yo tu no kũhe mũndũ gũbanga tienda nda ya mũndũ ti ndagire nda yake nĩguo ndamũmena ũrĩmwe ĩno nĩ ngũruta tiga ũguo ni atĩ kwanja ndĩrathire ndĩrakwo scan ndĩrona kahĩĩ niĩ ndĩrenda kairĩtu niĩ ndikwenda ti niĩ ndiendaga kũgĩa mwana thaa ici kwanja tiga ũguo kwanja cia mũtino yoka nĩkĩ na ndigũmĩbangĩire nona twairimo kũu no tũgatũgana tũkũrĩ igũrũ na wahonoka no honoke na Ngai agũtherie no no ũmenye he topic nderuta na baruthi ya Zoom nderutania andũ maramaka mũno we forgiveness methemba igana itandatu kenjokere rĩngĩ we forgiveness methemba igana he forgiveness kũherwo kũngĩ kũmwe tũgĩtaga disciplinary forgiveness taru mwana waku rĩ no ahĩtie no muohere no ona ndũkũria no amũkania ndonaria no he hĩndĩ angĩka kĩũndũ ũmũkunye ũkĩmwaragĩria out of K so he ũndũ ũngĩka wĩ mũhonoku ũheo kĩndũ gĩtagwo disciplinary forgiveness nĩ woherwo no nginya ũheo discipline na tũronire discipline yĩ mwandĩko mũgĩte endure hardship as a discipline so he hĩndĩ ũngĩka kĩũndũ Ngai etĩkĩrie moritũ mangĩ moke nĩ gũkũhera kũheire no moritũ macio matingĩamba gũthira ũtarĩkĩtie process yaku ya forgiveness ona no ũkĩrwo wĩra-inĩ to Ngai arakũhera no nĩ disciplinary forgiveness nĩ tandũ warĩngĩ ũroragire na ũraruta nda na mũndũ ũcio nĩ gavana ũrathũkĩirie andũ rĩu take imagine gavana nĩ ũragirwo
Urecire county yo ikugia na atandu ukona governor uri utari we. Ikung'ang'ana to wina governor uri utari. Riu ona kire kiu ni kire kimagegie borothi ni ati kana kauri he uri gakahika kana kakahikira na no woraga. Riu ucio wari muhikie ri atigwo nao. Ayo turatururagio ni we. Kata gutura na tucirwo na gukubara bara tuli tari tuo. Ari posta aki undu Facebook mukona iwendo akagutikiri. Muno na macenje ne tukora na wake ni muoragire. Ako ndo kana fundithie sorry ogyo. Te hiki kana ne goragirwo na no wekire ate ta cokera hau athakame na magikaya na mugambo munene makiuria atiriri no magikaya na mugambo munene makiuga atiriri Mwathani Jehova no rikane ni andu aria moragirwo no marahomo ni mareka atia ni marakaya moragirwo no marahomo ni mareka atia tando marahomo andu aria moragwo ona we kuria mathie no makayaga ona komeicua no marakaya na marakaya maroho macio wanjurie kirwo-ina wanjuragira biashara nigetha te urute te ndeo heo we wiki waheanira mbeca nao magikaya na mugambo munene makiuria atiriri Mwathani Jehova we mutheru na wa ma uguikara nginya ri Mwathani Jehova we mutheru na wa ma uguikara nginya ri utatwiriire aturia thi cira niguo urihirie thakame hitu urihirie makirwo atia tigo igore ngai amerire atia nao makiheo o mundu nguo ndaya ya rangi mweru makihumbwo makirwo nguo ndaya ya rangi mweru na makirwo meterere hanini makirwo meterere hanini nginya muigana wa ndungata iria marutithanagia wira nacio uhinge muigana ko mukikihani he andu anyu matabatio turenda mamunjo-ini eterai hani group ya nyuige ige na toko ginya thaa ici no twetereirwo nigetha group ige ginya thaa ici toko twetereirwo guo group nigetha we utahonoke nikio hii arafu na niko meretera group ya aria mekugagu aige nigetha mareherio maringi atina makiru meterere hanini nginya muigana wa ndungata iria marutithanagia wira nacio uhinge na nio ario na aria ithe witu aria mari moragwo o ta uria o moragirwo koguo he andu angi marabatie moragwo mamakore nigetha mareherio maringi muigana wetereirwo uhinge gaka ni gatembe gatano ka iguru gaka karonania aria moragirwo merugurwo kigongona moragwo ni tando wiro wa Kristo na kurugama na kiugo no moragwo mugo matikundu kuona mba ithatu moragwo maroho makuga ati ni turiherio haharatonia ati mundu oragwo roho cio no waragi ureherio waita thakame waruta nda na kwenda utha ici baruthi kiria kiramagia ni tando kana kangi ke guku gokite kia hinya tono tukite guku tukite kia hinya tando mamu agerie kuruta maita matigana matano akinyo ginya ndawa gatia kuire so kana kagwaciragwo na kumeneka gaciragwo na bitterness na kung'ang'a kana gaka niko ginya koya thimo ya muciere karingithia thi na tikwenda tando kanjiri kora kara kenda tando ndawa iria kahurani nacio ni nyingi muno gokite kia hinya guku aga niko gora ginya no kagwite mwekirathi tando ururu weke naguo na nikio tuga no wega ginya wahikia mundu reke tutikire passport ya wahikia mundu thando na neri ko tari stage mwenire mwana ageraga kuma guciero stage ciothe stage mwenge misi mwana cio no akabaitwo kihiko giake we utatu stage ino ri ni ahengecana wona gatithina mwingi gukora handu hau okora ni kimwikete mundu nyumba ra okora kana tikwenda marakama amarutite kuria nda we Cecilia rega kana wako ne arutirwo ma ate yene zia na nikio tung'ang'anaga kwinyitira athuri aitu ni marutirwo Judas kire kigerege riri ati ona Sara akuwa ri ngai ri nonge ngai kire spare part na utikiri na ngai ri Sara kugite ndahikirie ketura na Sara ri matiagete mwana umwe no ketura magire cigana nagire inya kugenya menyaga hena mwigire mekugenya no tariri no tare ona mundu ni akua no ahiki ongi oyo ngi umako gaide agagia handu umererie na point yo gaide agagia ona ko wakuria kuire ri kiringo ni ngari ri
kana taruta twana tukua tunini kana mwanake uria kuaga na guku na tiga kiria tutionie mwanake ungi agikua magiko hiki gai da yagitie Cephas imwe koro indi tuguthomai na ngai uririe Daudi atiriri niki weka wega woraga Uria niki we mutumia wake ndungijirie wina thina ucio uguo nigo ngai amuririe ko ngai munege atiriri ikono angie ka ndungijirie wina thina ucio te ngai na haja ngai akire na haja akiro kira gogia ngai na haja rugatire kimaka ngai na haja katori kina gatebe ga mwico nigetha turiki muthi nige ngirora na ngiona methuro gatembe ga gatandatu na kuo gukigia na githingithia kine Are we okay now? Komona waku isa watu eke uguo. Sauti, sauti, sauti. Ile na modo ega yesu. But no sound. Kinyariu. Diate. We are back. He's back. Okay. Haya, tumako. Thank you. Etanora. Tuma muharikum na igiri. Tenige ngirora na ngiona methuro gatembe ga gatandatu na kugukigia na githingithia kinene na rio riuwa rikigaruruka rikiira ta nguo ya ikunia itumetwo na guo wa so kuhenda farothi gugoka andu magokera rucini matirwo na riuwa rigakori hana nduma naguo mweri okoro hana thakame arafu nacio njata cia iguru ikigwa thi njata ikigwa thi kuhinde njata ikagwa thi o ta uria nguyu iria thatu citikaga kuma mukuyu-ini riria wainainio ni ruhuho runene na riguru koguo ni ukagwa njata asteroids tugaga tari mahiga maya magupa guku arafu na riguru rikieherio o ta uria ibuku ria gikunjo rikunjagwo na cio irima ciothe na icigirira ikieherio ikiuma kundu gwacio atiki iguru na irima furuthi gukahana atia wonete kirima na giefutio kana Mount Kenya gari wa athina ku we kadorogi ha we vasufutire ugatia na wathamaki athi na nene ya thigari na itonga na andu aria mari hinya na ngombo ciothe na andu aria othe eathi makihitha ngurunga-ini na gatagati ka ndwaro cia mahiga mairima magacira atia nao ni meraga irima na ndwaro cia mahiga atiriri tugwirei mutuhithe twehere uthio-ini wa ucio uria uikarire giti kia unene na kuma kuri mang'uri ma gaturume koguo no ne kia kwa kihura thi guku ni mang'uri
magaturume vasi ya muice ruga atia neyo nyo ngurikine umuthi nigukorwo muthenya uria munene wa mang'uri mao ni mukinyu nake no ungihota kwetiria kona muthenya wa mang'uri no ungihota kwetiria ndina anja hau no uria withini wa Kristo andu ndagatungana mang'uri maya na hau ni ndenda kurika barothi hau niho habata muno ndaici mundu wothe urathikiriria koguo maundu maturathoma ni mang'uri maki ma Kristo kiuria ithu ni tugakorwo hau na hau ni ndibiti korwo eho ati tutigakorwo twikuo kendike na hau Athesalonike wa mbere 10 Athesalonike wa mbere 10 Athesalonike wa mbere 10 tugakorwo twiku mang'uri-ini tona macio ni mang'uri-ini ni marakara matukoye-ini macio Athesalonike wa mbere 1:10 First Thessalonians chapter number 1 verse number 10. 1:10. 1:10. Yugete atia. Na mwetagirira murio oime iguru. Uria ariukirie kuma kuri aria aku. Nake niwe Jesu. Okay. Na mwetagirira murio oime iguru uria ariukirie kuma kuri aria akuo nake niwe Jesu uria tuhonokagia kuma kuri mang'uri maria magoka ku atohonokagia kuma ki kuri mang'uri maria magoka ithu ni tugatugana mang'uri macio atohonokagia kuma kuri mang'uri ni mariku ni matwathoma ku ithu ni tugatugana mang'uri tuhonokagia kuma kuri mang'uri maria magoka ku andu aria metikiti Kristo matigatongana na mang'uri maria magoka tathie chapter number 5 verse number 9 Sorry? Chapter number 5 verse number 9. Wa Thessalonike. Wa mbere. Verse number 9. Yes. Iruga atia. Nigukorwo Ngai ndatwamurire niguo tutuike kurakarirwo. No ni tutuike kwamukira uhonokio thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Ithu ira kurakarirwo. Ine nigetha tumukire uhonokio. Koguo mundu wothe no honokio thiini wa Kristo ndagatongana na marakara maya. Ni efutanio na marakara macio. Na ndiki na kugatiriri Aroma 5 mwari wa kenda Aroma 5 mwari wa kenda no ngigwatia ndanaigua uhoro ucio mwari wa kenda ikarikia na kuga atia kuona ati riu ni tutwitwa thingu na undu wa thakame yake ri ithu tutiga kihonokio makiria kuma hari mang'uri ma Ngai ni undu wake that's the thing ithu ni tukahonokio kuma kwa mang'uri make koguo ithu tutigatongana na great tribulations taro great tribulation iri ni mang'uri ma Ngai makome guku na ithue ni tuhonoketio kuma kwi mang'uri macio ni ukunda kumwamukira ni ukunda kumwetikira we hau otu guku kuga ni ukunda gwetikira mwathani mwene nyumba ngemenyete hende muici eguka ndangiakomire angikarire iguite nigetha ndakaiyo ni ugwetikira mwathani ngire thiini waku ni ukwenda akohonokie wina kanya gaka tukihoya aikono de kuhonoka ndaenda kwa kanya gaka ona kana ukaguthikiriria show ino turikitie uga mwathani thiini wa Jesu Kristo nindetikia kuriuka gwaku na ndaubura na kanua gakwa ati we Jesu we mwathani nwega ntandwa kundwa muthingu na kundwa kiumbe kieru kuma umuthi ini ndahonoka thiini wa Jesu Kristo ndahonoka ona ndetikia mwathani nwega ntandwa andu aya magwitikira matua magutungata no matue ciumbe cieru maundu ma tene matiraririkanwo ni kumahotanira ni kumakinyukithia ni kumeka maundu mega nwega mwathani tondu wa mundu wothe watuthikiria thiini wa cio muthenya wa muthi angine magutaukwo makiria angine makomenya makiria angine mataukwo ni uria kurathi na mbere makiria maundu maria hithanitie maundu mataramenyekaga mwathani ni mamenyeka kuma muthi tuteithie kwigua baba tuteithie gukwenda makiria tuteithie muthamaki gukumenya makiria thiini wa Ruto Jesu Kristo mwathani ndaria wega waku ndaria utui waku ndaria maegania maku
mwathani aria marahinywo mothamaki ma ngoma aria marumwo nĩ gĩkuũ thutha aria biacara cio ciohetwo aria mbeca cio ciohetwo aria ciana cio ciohetwo mwathani ugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria kanumĩte gatana huhwo nĩ ũgatũma andũ matonge mwathani ndameterie grace ya gũtonga nĩwe ugĩte ũguo ũkauga mũthamaki nĩ ũkahe andũ ũgĩ wa gũtonga mwathani ndameterie ũgĩ wa gũtonga ndameterie ũgĩ wa gũtonga maraho mothe makũmahinyĩria nĩ ndamarega nĩ ndaria rũiri rwaku nĩ ndaria hoti baba ciana cio citigũkua aratao matigũkua aciari ao matigũkua mwathani nĩ ndaingata maraho mothe ma uchawi mothe manamo mathutha mothe manatekera advantage maũndũ mao nĩ ndarega mahotanĩre makinyũkithie meke maũndũ mega Jehova thiĩ na mbere kũmahe mawĩra arĩa matena mawĩra angĩ marĩrĩrie kũhika ndamahingũrithie hiko ciao ndamahingũrithie mũthamaki hiko ciao meke maũndũ mega nĩ marathimwo na matingĩrumĩka tondũ wĩ hamwe nao thĩinĩ wa tondũ Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen wow hey really nyingi muno siri arangenia the students in this platform are so attentive yani sauti imeenda message kama zote zinakuja hadi silent followers wamechangamka adipo imakirathi tithero kimakirathi kuna topic ya ithero iyo ti ithero we thank you muno makiria nĩ inyuĩ ndĩrona marĩtwa mageni gũkũ itarĩ ndamona ngwĩciria mũthenya silent listeners nĩ mokerire andũ matũire me silent nginya arĩa mataragĩre mokerire othe me gũkũ no we no igoro ũcio kome mwana nyũmba rĩ angĩmenya hĩndĩ mũici gwĩka atĩ atangĩakomire ndangĩakomire nĩ ngĩkarĩte iguĩte ũũ nao marĩkara meiguĩte matikahane irĩtwa rĩa tano amatawa na kũrĩa andũ manjie gũthiĩ gwetha maguta mao rĩu thiĩ mũgacarie maguta haya tũkwamba gũikĩria oro hanini tucoke tũcokererie ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũgĩe na session ya kũruta offering yaku na namba ya kũruta offering yaku ĩrĩ hau screen-inĩ yaku na ĩgacoka ĩgapinwo hau comment section iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 Peter Kinothia Karanja iyo nĩyo namba ya Reverend Cephas twambe tũikĩria tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũrĩa ndũgathiĩ haraya tũrĩ o haha twamba gũikĩria no nĩ tũgũcokeria kahinda gatarĩ karaihu ikaro hau Mwathani rĩu nĩndoka tarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩndoka tarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩrehe kũrĩ we. Nenderete miaka mingi niemandekwaga uhuruko udingerera rengi ndiendoka kuri
Andå kama kerenge mwathani waku e hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ mũrũ na mwarĩ tiga kũrĩra andũ kama kerenge mwathani waku e hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ Angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irararo nyingĩ ithuĩ tũkĩrĩa batatia madigera rĩngĩ angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irararo nyingĩ ithuĩ tũkĩrĩa batatia madigera rĩngĩ Okay, tũcokereria o rĩngĩ mwĩrĩ wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ karibu sana na tũgacokia ngatho na thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũyũ ũmwe wa arĩa mekwĩragĩra kina Grace Gachige, Living Testimony, Michu Neema, Elizabeth Washira, Masinderi Elizabeth, David Kamau, Anne Wanaruam, Margaret Njoroge, Mso, Eunice Karegi, Ruth Kamau, Elizabeth. Aiko nilita ya kuria mbere kwirorera Barothi wa Thayo TV. No tuire how. You can say it's your first time. Ako silent follower tuire. It is very much important to kukumenya. If you are silent follower, please tunutia hapo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuongea ulikuwa hauongei ama ndio siku yako ya kwanza kuingia ukatupata, kama umekuwa referred na mtu, it is always good to know. Monica Mutua, thank you. Ngoge Lucia, asante sana. Eunice Masharia, GSV, Mar Amboi Njogu, Juliana Wangari, thank you so much. Evelyn Getari, highly favored. Gladys Bata, Lisbeth, Jacqueline Jiro, Elizabeth Waithira, Lillian Eliud, thank you. Charito Wanjiro, Maggie W, Pauline Boro, Maria Wanyoike, Joseph Waweru, Shiko Sistine, Peter Getahi, Modogo Ito, Beatrice Marango, Fancy, thank you. Kamau, Janet, Joyce, Felix, Rahab, Joyce, Grace, Priscilla. Watu ni wengi huku. Oh, that Mrs. Reverend namuona huku. Kuna igwa gutaritwa ndeyagiri korwa eha. It's a fancy mudamuona. Thank you so much. Luko go ati no okay ati silent followers tu. Now with Travis, be a silent follower. Siko kafiria, you are a silent follower. Okay. Didia ni uneki. Ati silent follower sawa. Skora W Nguju, thank you so much. Na regi othe maratu ire. Ndugine matekite note muno. Unaona? Tautu he mundu adumira ni kwandika note. I was taking notes. Although I'm at work.
By the way, na kihujo giki no gwenda mundu agithikiririe once again. Yes. Githikiririe rigi na rigi na rigi. Forward aria me Facebook, God bless you so much by the way. Na hari muthuri ndironire batu textile hindwe na producer ndajirire. Ndimwaga tukwaga me busy muno matirora gakiria. Tu Facebook ri one of the guy twacemanirie nake kuria Qatar hĩndĩ turari Malaysia. Eka ndakorire hari ya process ya check in tugika transfer. Hau mugikuyu na akingeithia. Riu ni atwirораgira last week on Thursday. Hije muthuri mwacemanirie nake kuria Qatar check in kuria Doha. Ageitheke muno muno makiria. Ni ndakite screenshot yo ndigiririkana etagwo atia. Wish no nyonere ritwa riake tondu aje ni turumagirira muno. Producer diga ni ko kuona screenshot yo nanda mitumire. Ni atwirire turumagirira na gijira geithia ciothe marumagirira nao koguo na tu ni njui hihi ni aririkana. Please mugeitheke muno hari ya muri na murute wira na kio kuria Doha. Ni akorwo kuria airport kwa check in wasalimike sana na aria ngio the mari guku Facebook ndiramwona andu ingi na kuri ginya mari inbox ona Steve Omax security ne gutiga notes andu ingi muno maroga na mekuoya noti na icio ni nyingi noti noti icio ni nyingi kwaje rivasi cia Bible todo bagirira andu aria mugaga ati mutina proof na maandiko to proof na maandiko. That is true. So thank you so much Akina Liz Kenothi Irene Jerry Consolata Wambogo acio ni amwari ya marikuri ya mwana wa Facebook na YouTube as well. Asanteni sana. Silent followers umuthi ni mwaigi ha gwiciria mu makini mona kina Lois Wanjiko Kamau Rahab NK producer is also a silent listener. LW silent listener. Veronica Winfred na ugena ginya mizizere veredi aliti no mwene akwa silent follower silent follower asomo de mali aiko aiko ene ali yuko na Veronica Wavija, thank you so much na kida atawa mwere bag silent follower na Shix Kapieng inywe na Shix Kapieng tuina thire nayo wa kule Nyandaro uririkana muno ngene hede macokerio neti yao. Anyway, and Chris, thank you muno makiria. For the juzi niliyoto ukinidai pesa ya Pastor Mwaura. Nikuambia nilituma. Arotire. Ati aliyota. Juzi niliyoto ukinidai pesa ya Pastor Mwaura. Kwani hakutoa? Kwani haukutoa? Ama kuna lingine unafaa kutoa na hujatoa? Mungu anamnenea. Kuna ulibakisha na ulikuwa utoe. Sababu unajua hii ndoto si wewe umeota. Ni ameota. You see that one is special. Najua Pastor Mwaura akofa. Aya, wewe ngoro ndio tugeithie Pastor Mwaura. Okay, right. Igeithania. Murega, mwathani agocwo, njui murega na ndi mwega. Mwathani ni amenyereire na agacoka kanjirira moyo. Ndakena muno ndu akuona kanya gaka gaguka haha. Alright. Hothe muri ithikai. Asante sana. Alfred salimiana na huyo jamaa anaitwa Joseph Ngojiri. Joseph Ngojiri aliyeandika Facebook. Greetings Farodhi, I'm the guy who served you in the screening area in certain airport overseas last month on your transit to Kenya. Ni atuirwa last week. Joseph Ngojiri. Nikulika ginya hede twathia kwa Alfred. Andu aria matonire tuikarite handu tukirira kanyama. Makiturore umakagati huo. Pale kwa tunakula kanyama. Wakatuangalia wanataka kuja kutusalimia. Anaogopa. So Alfred, karibu sana. Asante sana. Thank you so much. It's good that I'm here with you again. After some time mlienda team building mkatuacha. Hamkujua sisi ni part of the company. Nilicomplain sana lakini ndege zilikuwa zimejaa. Thank you so much. Sisi ni team. Hata nashindwa. How come some kutu invite na sisi nipatia Farodhi? Au wadau TV si ni party. By then nimekuwa na hiyo kuna mtu aliuliza hiyo swali. Alfred pia aliuliza. But because there is always next time. Tukasema ni sawa, tutaangalia hiyo next time. Nimeona kweli wenye shares kwanza. Kuna wale wako na shares mingi. Sasa tulikuwa tunaona kwa Facebook tumikono tumeinurua tu watu wanapiga tumikono tumeinurua juu kule kwa. Hatujaweka hizo video. Tukiziweka watu wengine wanaona hapa machua. Utashangaa mtu akienda team building shida yake ni nini? Ni kama ile kuku inafungiwa alafu ufungue.
Yona kuna jua. It was so fun. That's nice. We really enjoyed. Na tukarudi tukua fresh. Yes. Good. Hiyo ingine sasa ni next year. Anytime. Anytime. Yes. So ingine zi tuenda Kirita Forest ama wapi. Ama hata Maju. Oh yeah. We have to rest at times. Babu ni So, anyway, karibu sana Alfred. Asante. How is Konza? Konza iko sawa. Yes. Tunaendelea vizuri. And of course hata kukua hapa ni kitu poa sana because there's a lot that has happened in the last 2 weeks. Yeah, sure. A lot. Not just in Konza but in the country. Umesikia watu wengi sana wamegongewa manyumba. Yeah. Unajua ulinunua shamba unaambiwa tena si hapo. But ukiangalia a lot of people ignore. Ignore tu unaingia unanunua shamba. Unasema tu kama ni unapewa cheti ya ujui hauna historical background hata ni search historical background ya shamba unanunua tu. But the good news is that Konza hautawaisikia. Hiyo tu ni guarantee moja. Yes. Yeah. Na unajua some of these places we know them. Yeah. And we can't buy. Yani the places si tumekuwa tukipita hapa tunaambiana wacha kupita. Si nilijengea mtu nyumba hapo nikamwambia wacha kujenga. Akaniambia nijenge nyumba yangu. Nikamwambia mzee acha kujenga hapo utapoteza pesa. Akaniambia unataka kazi ama utaki? Nikamwambia nipe kazi. Lakini hapo umejenga. It's a big mistake. And he refused to listen to me. Na nikamuona mzee ndo alikuwa anasema nikawawarn. Nikamuona. Akakataa kusikia. But actually ni one of the houses zenye zimegongwa. He accepted. Akasema tuendelee. But eventually ikakuja kama akiwa X. Nikamwambia si nilikwambia wacha sasa kurufa, acha kurufa. Sasa akaogopa. Sasa ikagongwa nikamwambia unaona I told you don't do this. So all these places zenye unaona zikibomolewa watu wanajua like hata hii hapa Njiru. Yes. Who don't hizo vitu ni vitu tulijua hata tukiingia Nairobi. They have their owners. Yani hii shamba ina wenyewe. So some of these mistakes watu wanafanyanga intentionally wakijua ndizo saa zingine zina wakost. And the price is so heavy because mjengo kama hiyo kuangushwa si unaona ni kazi you lose a lot. Yeah, you've spent over 6-7 million just to put up a structure. Now unajua that 6-7 million is years ago. Si ati ni sana. And actually to be able to know some of these projects kupata title kwa some of these projects ni ngumu. So watu ukiuliza mtu title iko wapi anakuambia niko na certificate. So it's very that is one reason as to why we tell you any plot umenunua bila title anza kukua na wasiwasi. Because mbona title haitoki? Because there is already a question. So before you and that's why naambia watu si shamba zote mbaya. But any plot ukinunua be very careful. Kwanza jua ni nani anakuuzia. That is the process 1. Process 2 iko na title. And that's why tunakuambianga pia ukinunua fanya search ya hiyo title. Fanya search. And if you ukifanya search, unajua search ndi zile details ziko kwa green card. Na green card ni ile manila paper inaelezea history ya shamba. So ukifanya search ile data itatolewa kwa green card yenye iko na history ya shamba iwekwe kwa search. So that's why we normally tell you anytime umepokea title make sure umefanya search uhakikishe yako. But also hata ukifanya search hiyo karatasi. Sio hata Elizabeth anasema people ignore even zero people walijua from the start. Of course. Hata hiyo search kwa karatasi fanya historical search yako ya kibinafsi. Exactly. Ujue shamba how did it become? Watu walianza kusettle hapa aje? Why is that now people are settling? Ni nani aliwapatia? How did unajua title zinazotengenezwa hapo kuna wakorofi. Hakupatia title lakini ni ya ukorofi. Ufanye mpaka historical search ujue shamba ilikuja aje, watu wakuja kuishi aje. Juu shamba ya Njiru kutoka zamani na mimi nilikuwa nasoma Kangundo Road. Ikijengwa ilikuwa inasemekana hawa family inasema tutatumia hiyo mawe kujenga foundation. Wacha wajenge. Siku ile itagongwa, tutachukua hiyo mawe na hata imegonga. I have a history of that place. Ilikuwa inajengwa inakuja inabomolewa hata wakati wa Kibaki. Na kujengwa inabomolewa. Lakini bado kuna watu walienda na wakauziwa bado na wakajenga. Na wanasikia bado ilikuwa imebomolewa. I mean saa zingine pia tunafanya careless mistakes and we put a high investment na pesa mingi alafu tunaumia. Jana ndo nilishangaa that there was acceptance of the community. Wenye wamenua nasema sasa
tukae chini tusikizane. Sasa usinigonge. Unajua wewe ulifanya hii risk yote, na sasa unaanza kusema have you seen leaders saying so atiendeni mkae na hawa watu na familia na serikali wasikizane. So there is already a mistake washa accept. So sasa ni vizuri watu wakuwe very keen, because the reason as to why we bring this information hata online it is because saizi hakuna story ya kwenda chini. Kama kitu ni mbaya na ni ya mwenyewe, hata ujenge bado itabomolewa. Itakuja kuwa na title yako, a genuine title, ukijua mahali huko hakuna mtu atakutoa. Unless kukue kutapita bypass, serikali compensate. But anything to do with somebody's property, jamani, hata akufe sini yake, kwani watoto wako title bado ni yake. So watu ukisikia alikufa, wewe acha mchezo bwana. Bado wako na watoto na wajukuu na nini. So bado so let's be very careful. That's why Alfred alikuwa na clarify kuhusu Konza. No, I was just saying, unajua, we've been selling Konza a legit, a genuine property. Nobody atakuja kukuuliza anything. Governor mwenyewe alienda ku launch project huko nyuma. Meaning anajua what they are doing. And hizo shamba ni za watu binafsi. Reason unaona kuna scattered settlement kwa sababu hao watu wenye wako hizo shamba kwao ni nyuma. And they have equally big chunks of land. Unajua kuinvest kwa shamba bili si kitu rahisi. It needs money. That's why unaona wana opt to dispose one and keep one. So Konza is a genuine. If you ever think of Konza, is a genuine property. Usikue na shaka. All right, so we are almost done. Kwa hivyo tuko kwa ile rashawa ya kumalizia, na price ni ile haijabadilika. Price ni ile. So tunauza 1.3 million cash, installment 1.4 million, a deposit of 200. Hiyo ingine ulipe for a whole year. Na hii cash you pay within 3 months. Ndio tuiite cash. So tayari kuna wenye wamenunua, na wacha ni washukuru sana. Hata last week kuna wengi sana wamewekelea. And of course kuna hata mama amewekelea na mtoto wake. And I'm happy vile mama wanakuanga na huruma. Na mtoto wake? Mama anawekelea, ananiambia mtoto wake, wewe hebu fikiria kuhusu hii project. Sitaki uone nikimake pesa mingi na wewe uko hapo na ulisikia nikinunua na hukununua. So ni vizuri tukuambia hapa, make sure you invest in Konza. Dhayo Gardens Konza iko karibu kuisha. Hakuna haja iishe uanze kuuliza kama iko. So wakati haijaisha, make sure you get a plot here. And the advantages, we had Mashujaa Day. Na unajua sasa tulienda sikukuu tukasahau. Kwa hivyo this week we still extend the 10% discount. Sababu ya Mashujaa, because we Mashujaa ilikuja on a Friday, whereby hatunge announce hiyo kitu. So yeyote atanunua from today to Monday atapata 10% discount. 10% discount from now to Monday. So if you buy 2, you save 280,000 kama unanunua na installment. If you buy 2 na ni cash, una save 260,000. So kuja inbox, number ni 0798008008, 0798008008 au 0706002338. The better thing with this project is the more Konza inaendelea kujengwa na vitu mingi zina happen huko ndani, the more inaendelea kujengwa, the more property yako yenye iko hapa nje ina add value. Remember, we are 1 kilometer away from Mombasa Road and 1.2 kilometers from Konza main gate A. 1.2 kilometers. And another advantage ni the fact that tayari kushaanza developments huko nje sasa kwenye tuko from the project yenye ilonchwa na government and some other projects that are coming up, zinatupea inspiration ya very soon hiyo shamba utataka kuuza uone hakuna haja ya kuuza sababu ya ile value inaongeza. Zile vitu zinafanyika hapa Konza City ndani, na ningetaka pia uingie kwa Facebook yao Konza Technopolis, ingia uone zile updates wanapeana on a daily basis. And remember, they're not giving all the updates, so you can imagine zile vitu zinafanyika huko, wewe ndiye immediate beneficiary sababu uko hapa nje. So fikiria hayo. So kama unataka map, ukuja inbox ya 0798008008 na 0706002338. Unaweza jiuliza kama kuna title. We've given titles to those who bought phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, sasa tuko phase 5. Na hii phase 5, the first lot tayari wako na title. Imagine. Yako inakuletea next week. Yako inakuja next week. Hapa. Hapa. Hapa.
Next week. Hata leo ningekuja nayo. Lakini nataka nikuletea hapa kwa show. Kwa hivyo tutaleta na cake. Kama reverend yake tulimuonyesha last week. Sasa title inakuja next week. Na nilienda huko. Yes. Na tunaongea kuhusu hiyo project. Yes. Kwa hivyo kwa hiyo project tayari kuna wenye wamelipa cash, title zao tayari zimetoka. Na wale hajamaliza, wakimaliza mnapewa title. So that tells you haina easy project controversial. Sababu title hata kama inatoka haraka hivyo, it means is a very genuine and legit project. So, kuja inbox if you have any other question in regards to this project. Kuja inbox uulize. If you need also more details, kuna wale hajui kwanza sete ni nini, kuna wale hawajaielewa, we shall give you all the details. Ukikuja inbox and any other question you may be having. Sawa sawa? Good. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Yes. I'm hoping my team has the videos, latest videos. Sijui kama wako nazo. Leo mmepangana vizuri. Si kama last time. So kanithana wake ambĩrĩirie kũrĩa kwa Pastor Mwaura. Na nĩjũ nĩ mathiĩte mũno na yanjĩkagĩria to video ndĩ kũrĩa Malindi. Na ndĩreciria gwĩciria mboragio kambiarĩ. Rĩu Pastor Mwaura maybe no tũmenyithie kamũira twĩkĩirwo video kũrĩa tũrĩ. Nĩ tũthiĩte o wega. Yes. Kindu kia mbere ndenda gucokeria andu aria othe marugamite hamwe na ithui ndimacokerie ngatho na njuge Ngai amarathime wira wa tuhu gutungata Ngai hamwe na indo citu Ngai witu ni aturihaga ona ngeka guturiha ri ciana citu ni ikarihwo ni Ngai koguo ni tuthiite wega na ndina mwihoko ati ni tukurikia kigongona giki nigetha tuhote gutungatira Ngai na tume kuri moruto-ini maria mothe twana corona mo nderaga mundu ngiria kigongona giki gikurika ngehe thiku ithatu cia guikara kuu njire Ngai ni thengio tondu ndaigua ta ndahumuka thabari nditu muno koguo ni tuthiite wega na producer bica icio rona ni gwiciria ni nguru kuringana na kiria ndina kiona kiria rona ni icio ronga bica nguru muno tukwendaga riri haria turi tha ici iga tutikwaria horo wa haria twari twari horo wa haria turi tha ici hau no turenda muno nigetha andu mone haria tukinyite giki ni kigongona turaka na actually tutiari twake twari tugure kia tondu Pastor Mwaura bataire kia riu haha no haria tugaga atiriri katumusukume hanini no wambiriria uguthio uguo nigetha at least mundu akiguite no eke kaundu ri ndakarigwo katwagithire ku ni yakora bica irira comuka haha ri atari kiongona kiria uguo ndio na kwambatire kwambata na ni kuga ati kiria rekera ruwa yes wiciria producer ni ona wa good ndi riu cikire mwana ucio riu uguo atakire gukuhana that is it. Ungirora uguo mwiroreri ni ukuona hati hau niho tukinyite na thengiu muno kuri aria manyitirire Pastor Mwaura tondu gwaka kigongona ti kaundu kahuthu na no amenya mundu agiaka kionekana gatari giake mundu ona gotari nyumba yake araka ndothe moiga ndo ne kigongona riu ri andu ingi ni moraga ni meheragira ndujurie yako halitenda gwatha cia dirisha yako ria riu utugatiri na riu uhoro wa kigongona na niwe muhunjia ri ndore maundu macio tigiria ni arika riu kai Pastor Mwaura ndakiona marutite wira kirorete rinto riu akire rinto haha ndakwira yakorogwa mapira macio kire rinto ona ya rinto ni uguo no kiria well, that's good. Ndikugo Pastor Mwaura maybe no tutariri ndo ithu twakiona uguo ri hana tukuona ta kurikira rika tuona Ngai ni ukire uguo ni tuthiite wega gwiciria kiria na producer no twikire namba ya Pastor Mwaura tugithiaga na mbere hau kiria turabatara ni cuma icio ndira wambe ututarire haswa haria mumite na haria mukinyite nigatcoka tu analyze kiria tutigitie ni tumite tugekira foundation yothe na tugakoroga slab ya thi kumanagia na hau tugacoka tugaka kothi 10 icio urona na tugacoka tugeka pipe mani 10 ndacitara ya cioro ni undu wa kumihe uraihu mwega wa kire wa rera
ikorogwo ringto icoke ongerwo kothi ingĩ ithatũ na igũrũ nĩgetha ikorwo atĩ tũtingĩtinda tũgĩkĩra fan tondũ kwĩna rĩera rĩega rĩiganu na ngũcio mũno ũcio ũngĩrona nĩ cioro already nĩ twambĩrĩirie nyamũ icio gũciaka cioro ona thĩna witũ mũnene mũno tũngĩkona cioro tũngĩhota kuona nĩ twakĩte cioro tũcokerie Ngai ngatho tondũ rĩu hau twanakorwo na kĩgiĩko kĩnene mũno gĩa cioro nĩkĩona nĩ twambĩrĩirie cioro icio koguo nĩgetha cioro ciambatanĩre na nyũmba ĩyo na twĩkĩre rĩu cuma icio cia koramu icio cia mũico tondũ hau nĩho twambĩte gũkua mĩra rĩu so far nĩ hamũraingĩra next kana nĩ kĩmũrenda gĩa kũingĩra next cuma nĩ cuma nĩ ciĩgirĩtie rĩu tũhote kwamba tondũ ndũngĩambatia hau mahiga mangĩ ũtekĩrĩte cuma icio cuma mwarau mwambia cigana 2,600 cuma mwarau 2,600 na hena yo ya 1,000 na hena yo ya 1,000 ĩyo D8 rĩu ĩno ya 2,500 nĩ ĩrĩkũ 2,600 nĩ D16 okay roima 2,600 haya 2,600 cuma ya D16 koguo mũndũ angĩruta 5,000 ũrĩndĩ nĩ agũrĩte cuma igĩrĩ cuma igĩrĩ wow okay rĩu mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV ũraigua to kũgũra cuma cigana na igabatarania cigana igabatarania cuma cigana ici 16 tũrabatara 52 cuma 52 koguo cuma cia D16 irabatara cuma 52 nacio cuma cia D8 irabatara 36 okay na cuma ya D8 nĩ ngiri ĩmwe koguo mũndũ angĩtũma ngiri 36 ewike nĩ agũra cuma cia D8 ewike nĩ agũra mũndũ angĩtũma ciringi ngiri 5 nĩ agũra cuma 5 cia D8 no mũndũ angĩtũma ngiri 5 nĩ agũra akĩenda kũgũra cuma cia D16 nĩ agũra cuma 2 bas ngwĩciria na producer nĩ kũnyandĩkĩra hau nĩgetha andũ manyite ũrĩa ndĩroiga rĩu rĩ ũgũtũgũrĩra cuma ona ndũgĩtũgũrĩra cuma ona ndũkĩgũre D8 uge D8 ndagũra yothe gĩkĩ nĩ kĩgongona tũraka kĩrĩa gĩgũtũra kĩaragĩrĩria njiarwa na njiarwa igoka ũrĩa wĩiguaga atĩ kanitha fulani wakirwo 1960 no tũirio gereirwo nĩ njiarwa na njiarwa enda kũrĩ mũtumia ũngĩ watu support na kũgũra harĩa carpet ya harĩa mbere auma mũrĩmo augire tumwĩtĩkĩrie thio kome carpet-inĩ ĩyo wow athire kome harĩa carpet-inĩ tumwĩra nĩritu wagũrire thio kome carpet-inĩ ĩyo okay haya namba nĩ yake Pastor Mora 0727 0727 397 608 0727 397 608 okay iyo niyo namba ya Pastor Mwaura koguo no utume kiria Ngai egũkũhotithia na kũngĩkinya biũ ona nĩ ũkuga kĩrĩa ũgũtũma taihe mũndũ andũmĩra 6,000 haha etagwo Phyllis na ndĩramenya nĩ cia wĩra-inĩ ũyũ ndĩretĩkia kũmenya atĩ nĩ cia wĩra-inĩ ũyũ tondũ akorwo nĩ cio ngĩru cigũka ũyũ Heaven Sound yeterwo nake cuma ya 26 good nitanunua hiyo chuma ya 2,600 ni agura chuma ĩmwe ya 2,600 haya Beth Benta ni agura yo ya D8 ya ngiri ĩmwe ni agura ĩmwe yani mũndũ iga hivi hizo chuma za 36k nitanunua zote na mũndũ ahiukirwo atiana kana oiga hizo chuma za 36k nitanunua zote hole anga uchiga fili ni thini wewe thafira ni thini we koguo icio heria icio nĩ ciagũrwo icio cia D8 nĩ ciagũrwo ciothe rekei tũthiĩ he cia D16 tũthiĩ he cia D16 rĩu mũnjĩkĩre mathabu haha cia D16 units maceria yangu natuma kesho 5k haya tũgũtara in form of money ũmwatara in form of money na ũngĩgatara in form of cuma koguo rĩ units nĩ atũma 5,000 mũcoke muongerere ici cia Heaven Sound na cia Beth Benta Daughter of Zion Barothi nimetuma kwako nĩndĩrehoka nĩcio icio ciaingĩra 6,000 cia Phyllis thank you so much koguo nĩ kuga ndĩna 6,000 haha na Beth Benta nĩ gũtũma 1,000 units nĩ gũtũma 5,000 Heaven Sounds 2,600 koguo thiĩ ngĩandĩkagĩrwo nĩgetha ũmwaga cutara in terms of cuma ũireranĩrwo haha na ũrĩa ũngĩ kagweta in form of money nĩgetha ngahũthĩrwo rĩu andũ acio nĩ itoĩ nĩ arĩkũ na mũnene wa bũrũri augaga agakokĩte na andũ aingĩ rĩu mũndũ arute wake nawe wa kwandĩka haha rĩu nĩgetha ũndũ ũcio ngorwo ũrĩ mwega ĩno nĩ nyũmba ya Ngai tũraka andũ aitũ citũ nĩ twakĩte tũgaka nene njega thaka
nyumba kirorerwa no rora kanitha rimwe wibara ukurigu atu matirauriro na no ruto prophet kare ngamwe ndiraruta na witikio ati nyumba kiwanja ku ndiragurire konza kana ku ndirike kuria konza ndikungangana gwaka that is it kana haha ndiraka ndikunga ndakenire mundu hindi yo gitu twameririe oguo ni andu ingi muno mokire inbox so umenyirie ati ni ndiraka bidiro ndiciaririe yes ni njugaga barothi ona gisupport mwana waku ekio hiki njugaga prophet kare cia kone geko hiki wow na producer wanagirira muno ni watara gwa maiki itaranirira tu no thauti yake ndi migua ndi hana cia cia ngindiguaga yake ni anagira wono Daughter of Zion ni thengio ni cicio ndakienda icio ithathatu ni ma Daughter of Zion no oretwo go Phyllis. God bless you so much. Na kuri ucio waruta cuma ciengi 36 okumwira ati basa mora ni nguga Ngai ature amurugametie na kigongona giki giture kimwariririe we na ciana ciake Ngai ndakanariganirwo nigiko kia muthemba na Ngai amugegi na Ngai amugegie utanakinya Dithemba koja tandu kwanya ithuĩ metukire wiki ya mahoya nigwa ndaria mbeca citure ciura gwaku idea cia mbeca iflow amen na umenye ni ara donate indo cia medical ici Jesus ona ici ciothe iheo andu to kurathima muno makiria ni giko kiu no na reke ngwire ni wega andu magetekera gukua merigo teno tondu twanakuwa merigo maingi muno ungikuwa murigo wa nyumba ya Ngai Ngai amenye twakuwa murigo wa gwake Eule mimi natuma 500 baada ya show juu bado sijalipwa. Thank you Jacqueline Jiro. Na sasa utalipwa. Kwaje wandokanga ngana kule hori iki. Ndukungana kule huo. Ndukungana ngana kule huo rigi. No ngiora igwithekania gutuguri. Riu ndienda ngaheo ithabu. Twina cuma cigana? So far. Twina cuma 4 na nuthu. So far. Cuma 4 na nuthu tondu riri aya mundu era ni 5,000 acatinya ndarega. Mutige. Ndalega no kinyo kero njuga hena irira tu ndalega tu hena ngiri 3 hena ngiri 5 hena ngiri hena 5 hena ngiri 6 hena cuma 4 na nuthu uri randika mbeca ri aguo ni gukwira ni cuma cigana tondu out of mbeca ni ho turaruta ithabu ria cuma kana atia nikio njugire ko ndiku ithabu ria mbeca na ria cuma riu maguo ni gucollaborate tondu ko ndandikite onake ndoi gira atu prasi dhano cio ni 11 prasi 2 na 6 that is it na kiria prasi 1 prasi kiria haya he mundu atuma 2k Mary gane gutuma 2k thimu na mutugatheri mundu gane gutuma 2k leo haya haya amejari nani kugura suma ndingia suma emwe ona ni kale gani haya huje kuyoga kwa mwathani koro itare suma wow haya ona wagura suma nagura ni suma okay at least yana ni that's good akagura suma ya ngiri 15 cio suma cigana cio suma cigana ndoito haya thank you na Margaret kio-ini agura rikano cio atuma tutis basa atuma okay alfa ni ogera 5 cio ni cuma 2 cio ni cuma 2 wogerere Paris ni atuma ngiri 2 thank you Paris ko rusito na Alfred cio gakibau cio gacuma cigana mugatarage cuma 5,000 ko ni cio ni cuma cigana ko ngiri 20 ni cuma ni nyanya ici tucite nyanya cuma nyanya icio ndikaigue twina cuma cigana ene ari ndirorira matiradora Ruri ati pasta Murithi millions Zimmerman atenda tuma ngiri 5 ne tuongerea cuma 2 na no kuruta wira wake honire kiria atamwire ajali tondu ndigaga kinjetha ni araigua mandigaga kinjetha aso akora
Kwa tigo gune ari kio kake gone to guthi. Ani ndio kuria ko ije mucaria. Tumukora tutamwirite. Akire wera ngiri 5 haha. Wow, thank you so much. Pastor Murithi watoma ngiri 5 urugwa agura cuma igere stiganite. Stiganite. Cuma igere ti tiganu tando. Ni tiga ki? Pastor Murithi magana mere isikinyu cuma igere. Andika cuma akiandika cuma igere. Ni tigaru magana mere. So Digo turuterera gatete. Mundu wa Ngai haha CEO haha. Ni aragwetha wira waku ni urabatarania haha. Yes. Ina wira mwagai. Ujethe mundu wa Ngai. Ma Queen nitatuma 5k, my daughter is sitting KCPE. Oh my goodness. Divine wisdom. Ngai maigua ikari akuma. Ke divine wisdom. Ndego stira gugwiciria gikakegeranio kiu. Na guoya na tuigata. Tuigata guoya. Na kile gani athomete aririkane. Yes. I will send chuma moja cio ni Elizabeth miongerere hau. Wow. Margaret Bogu, I will send 1k. Thegio na cume age. Ne nuthu cuma. Pastor Lucy. Pastor Lucy bana si sana. Aye, Pastor Lucy. Praise. Ida doma silent listener. Sama silent follow by. Ndake cume mo. Ndake gacuma. No riuri, no la mo represent. Ndagwita represent. Aya. Nakio ke kivyake. Mafiri mundu mahindu wega. Thank you Eunice. Mimi nitatoa hiyo yangu ndio Mungu anibariki na nyingi niweze kusimama na kazi yake. Wow. Definitely, thank you. Yes. Thank you. Hiyo Alfred nimeiona imeingia, asante. Wow. Good. Mudhiete wega, tuko na chuma ngapi so far? Yeah? Chuma 20, tumebakisha chuma ngapi? 32. Haya, cuma ĩmwe iria turetha nĩ 2,600 na tũtigetie cuma 32. Twatige cuma 32 ora maita na 2,600. Ora maita na 2,600. Wana bia cigana? Cene 60. Andũ matũrire katika mimi ndio hũthagĩra rogo. Ugo mathabu ma rogari thimu no moto atere. Rĩu tũguo hatu karogari thimu hano hote gwĩka mathabu macio. Maigo. Frothi ni ndio gwĩthĩ ithabu na rĩmwe KCSE. Ndio gwĩthĩ na rĩmwe. Ndaintire muothe. Gwĩciria kĩandu kĩanyu kĩa kĩhũthũ mũno. Kai. Mwĩkaranagia nao tondũ ũcio ũrĩa agundĩkire mũno. Ni ndarĩkire ndeka 30 itarĩ thiru ngĩkoma. Ndindago mathabu. Uka handu hothi bengi rĩu. No rĩu ũhoro tũngĩheagwo no. Actually ndagũtuĩka mathematician. Ndĩrete physics na chemistry na mathabu. Ici nĩ iria mũndũ anyitaga hĩ. Sawa. Ndio ndio mũndũ anyitaga kĩ? Ria era ndeto icio. Na hĩndĩ ĩyo athomera gacukuru ka ndĩ na gũkũ gĩcagi. Handu hoke thiĩte njiri kana Mũrang'a hai. Si habia. Haya, andũ aka tũtigetie cuma 32. Namba hii hau 0727 397608 0727 tutigetie cuma 32 na cuma ĩmwe rauma 2,600 cuma 32 icio no mũndũ mũrarute girite ethiri na 200 girite thiri na 200 bas ũgĩkiuga mũndũ mũne aruta ona tiga ũguo kana me haha rĩ mũndũ ũkĩruta giri ucio thire bas giri okay Pastor Murithi ya soka horĩngĩ nĩ atũma ngiri tũngĩrĩtongere harĩa nĩ atũma ngiri good mũndũ wa Ngai no qualify committee barothi So 0727397608 tutigetie cuma 32 cuma 30 katiguo cuma 32 andũ akĩrĩkĩria mũndũ ona andũ akĩrĩ na twĩna andũ 217 ona mũndũ agĩtũme ngiri ni by the mũndũ agĩtũma ngiri tauma ngiri bugu netũma ngiri yake mũndũ tũma ngiri ni ũguo Reverend 5k kesho nitatuma ya chuma niongeze ngapi Eunice ni kugete ne automatically kesho ni kugete ne automatic zito guciongereira haria mbere arabatara kuongerera cigana ukongerera 200 tondu cume mo ne 200 no 200 200 tu Eunice mash okay fine sawa
Haya 0727397608 turenda tuhe cuma watwira cuma imwe ukamenya icio ni 2,600 koguo we ugutuhe onokorwo gatuhe cuma iyo rucio by the way no ugetha ici ngai acirehe ci nyingi ukore no atuma cuma 5 koguo ri wi mwitikirie go pledge tondu ona rucio kana ona Saturday wi mwitikirie go pledge ugutuhe cuma cigana 0727397608 koguo no twirire haha wana twire na wae gutuma muthi utume rucio nigetha undu ucio korwo ndu tu mundu umwe heana cuma cuma 36 ye wike mundu umwe heana cuma 36 ni grace wike ni grace grace is ni level levels wow haya tutigete cuma 32 0727397608 ugutuhe cuma cigana we uratwirorera ugutuhe cuma cigana we uratwirorera 0727397608 Ono no utata sacrifice yaku ya cuma ici niguongerera 600 mwarabu akinya thengio muno Mary koguo ngiongerera icio na cia pastor Murithio ni cuma ingi Pastor Murithio ratuma ingine no matume meri au matume meri koguo auma na manana plus matandatu icio ni 14 gatigara 12 uguo ngenge tuma 12 yo ni cuma ngima iyo ni cuma yes ni cuma ngima so no gutuongerera cuma turabatara cuma 32 ni cio itigarite will send 1000 later jioni thank you so much unaona ucio riu ona kuihuria cuma ingi atigia meri Eunice Machane kugite ni kuge ndaongezea 1200 wona ihuria cuma iyo na twina cuma ingi iri nu almost nuthu ya girio ya shiko gwiciria ndu ama turaririe ni andu very sharp ni maranyita okay ni ndanyita mundu gwitwo Mary okay asante sawa haya thank you 0727397608 onako no waheanite hindi wengi nyumba ya ngai niyo turaka na turenda kwambatithia pastor Mwaura nigetha akristo tigamutigia twagura kia twagitiga hau onake afira ti ni twa chip in and man farodhi ngai atukinyanĩria ni ngaheana cuma 2 thank you so much Mary Karanja asante sana nilikuwa nimepeana 2k sasa ni 26 okay ndanyita mundu gwitwo Mary Gicuru thank you so much ugo yaku ni cuma ike irugametie koguo cuma wengi igatigia 800 inete wa moyo riu ruga me kwa andu a gucindana teams Hamoy wewe ku tigo go ndakurio guo wewe kwa moyo niambia kombe na cuma na kiresi gana ona meta na cuma uganda ndana cia kuithano meta na cuma ya natithite wega muno 0727397608 koguo ona ungituma ciringi 500 kana utume 200 kana ngiri ona kana wagura cuma kuota na cuma ngima ciothe ni cuma mama queen negwetagira message yo tondagire kona ni atuma mbeca ndikumenya ni ciake Reverend nimetuma 5k kwako yes thank you so much yana cuma igere setigara 200 yes yes setigara 200 setigara cuma igere okay mama queen setigara 200 Queen digekiria thank you so much no tobe tuchite cuma igere tuchite igere na koguo totigia cuma cigana ninyo ndiroria matiga cuma mutire jua muruga ta mwena guaya cigana haya sawa sawa tatiga cuma 26 ruga tiriri pasa muri ni confuse ena nako ngemerutire password yo pio pasta muri ni confuse tando runi ngiandu mera nginya 200 niongere ingi rugire na 200 ri umenya atiga cuma tare njurua kama iho ona nira hingise tando automate 5 kitumukire mathabu atuma 5 atigia meri atigia meri aikia ngiri ko icio ni 6 icio ni 6 ko icio ni cuma
igere sina magana manana matigarite atuma imwe na meri icio nĩ ngiri igĩrĩ atigia matandatu sume ti njũru gũtirĩ suma nuthu mũno suma maga ya kĩrĩa ĩtigagia matandatu tarĩu ũtangĩthio tiga thirĩ nduka-inĩ wa matandatu mũndũ angĩ nũtige ti matandatu wĩke mathabu wega tondũ watũma itarakinya ũkagĩa na cumbĩ ĩngĩ igũrũ so mũndũ angĩ no atigia thiĩ kũngedia niĩ nĩngagũra gatangi ka maĩ andũ mane gĩa kũnyua andũ mone gĩa kũnyua magĩaka na ni buy 10 chairs. Oh, thank you muno Shix Kapienga. Shix Kapienga itangi rĩa Nyandarua nĩ rĩokire na arera nĩ itangi yaĩ Tathigĩte ũgĩkora itangi rĩa Nyandarua na space ya itangi twatigire twathondeka nĩ rĩokire kana no wariganĩirwo haya mimi kama thoni wero ni kugura chuma ĩmwe thank you gira chuma hau kuna mtu nimetuma chuma moja lekenyonekana ni gwathika oh okay mundu atuma chuma mundu ucio ona no tumeigire na thike ona ngimutugire ta gari kumutuma taigire ugo tuonekana ni gwathika ya gĩathike o rimwe ona gĩtũigire no gwathika eri tutigete chuma cigana andũ aitũ si chuma nĩ gũthira irathira tutigete chuma 25 wow 25 wow tigetie chuma 25 he mundu ngirigwa ni akwiranira chuma tamakando ame haha andu 11 ya me iguru tu 11 andu 11 magirania chuma tugitigie chuma nini muno ugeti chuma tugitigie chuma 14 kwandi mundu tuma giri atiga giri matano ona turafatara andu 25 meranire mundu chuma emwe by the 25 meranire chuma ucio thiri andu 25 meranire chuma emwe mundu ucio tuhinge Hai nari shabiki witu muno athire ku by the way mora agonia ona tamunene muno wa mora nari kwanje shabiki wa online muno wa hwaini timu ire ya hwaini thaa 4 kwanje muno ne muno wigiria ateite mora agonia twetagirwo ni uria no mundu wa twita mundu wari tikane mareki hana ne mundu wari ikiria muno active ku wa betaga andu ani mura tamunene wa kiria arutaira gwake okay morago ni mwathani arogocwo ati he mundu rakugeithia haha muonge to heta cuma icio twendi bae ona o mundu angiuga cuma ona ko ndari kindu etekia ati ngai ni ekumuhe baire no were ni naite o mundu haha ngiranira cuma tamakari twarigia umuthi tuike muthenya wa cuma koguo na ucio wa cuma 36 ne toma je ne kuhangite no ni gukinya thank you so much ikuga na gwika thank you so much bale mundu natume ngiri yake eni kana mundu atume ngiri kana suma iteru ona acio marakiria ni wego gakiria nigetha ukarutira nginya ucio ngi utoima eni Pastor Murithi no twetereire ndwikite ati ndwikite ati heshuma itaihurite yaku matandatu na watu mani higi makira ngijuke cumenge era Pastor Regina makafa mukomberere tucie muhothi wa Sunday wa moyo ona mwiraniri wa ng'ombe ya Nyandarua ndari aruta turiuga hinya wa kwiranira turiari uhoro ucio mihitwa Tagani suma kirea. Tigetie suma 25 0727397608. Dietega pio heshume gioka kuma kuri Haron. Thank you muno makiria Haron. Shuma ni yoka. Nilikuwa nimebai chuma nusu na nasikia nusu haikubaliwi. Nitaongeza 500 nibai chuma ya 1000. Okay. Oh, okay. Sawa. Thank you. God bless you, Jacqueline. Thank you. Oh, Harun Oruga ni atuma D16. God bless you. Nioka. Harun, thank you. Jayzlan ni atuma green magana meli. Jayzlan ni kuihuria shumeo. Shumeo ni atigia 1400. Anyway, ekatuge atiriri. He andu specific tukwira. No he ungiraigwa ma ene matano murenda kujia dina matano na ningwenda ku participate thini wa shume mwe no he mundu ngigwitheka ni arati he mundu ngigwitheka ni aramenya uri areka he kindu atigia
So thank you Horo Jacqueline Njira, asante. Thank you Haron Nishia Kinya. God bless you so much. Reke hatuke na shume mwe. Penina Benjamin wathire ku. Regina David shume ngi. Chuma ingine hapa Regina David. Agoshini mwekere ya Haroni. Ehe. Nishia Kinya ni ngwaria. Mundu ni hatuke na shume mwe. Na mundu ugo no arute nyingi na ndekwira ni ha ona no okay inbox ya twire twina Reverend. Kana thimu ni ya Pastor Mwaura. Pastor Joseph wa Karen. Mama tano ni kiria. Ni ofarinka ni kiria. Kanogera Pastor Muridi. Kanogera Pastor Muridi. No yego clarify. Kanogera Pastor Muridi to mwire tigiga na rimwe kana ni kiria. Clarify koja wewe Karen. Kanida Karen ndo gatha kana. He by the way. Atuno ka wo jere muthenya omo. Gakire we. You clarify how? Yes. He mundu aje ne gutomate praise the Lord Pastor Kenodia. Pastor Kenodia. Wow. Hey. Pastor Kenodia. Ono mundu anatuma M-Pesa. Ono mundu anatuma. Haya, chuma ni ngapi zimebaki na ni pesa ngapi? Binti Zayuni. Chuma zimebaki ngapi? Tuna karoho ka ndire ni ufatara roho na roho wa ndire toguo ne kuga twiritwo tundu ha twakaga very fast tono mareka mathabu mundu wathi na speed yakwa tundu wa ndire shuma 23 ne bia cigana 6200 totigia 60200 mundu ajira tiniri I'm sending 15000. Oh, I'm trusting the Lord for a God-fearing husband, financial establishment. Jesus is Thank Lord. you. Oh God, ucione aroka. Aroka ogwa mu describe. Ona muthuri ucio ri hari riri aita ni igwa. Ni agethayo. Ni agethayo. Ni macamanie. Agana tuma 15 nego tuma 15000. Ona ngoro aka ni kinyite. Thank you so much. Na mundu atuma ngiri. Thank you. Kuhe ngiri cio 62. Yes. Aya, chuma ngiri 62 na 6200 tiguo toro ndo gutumira 15 ciatigara 45200 he mundu atuma ngiri ciatigara 44200 haya 44200 modi hadu cio tutigetie tucitareke mbeca ya tutigetie cigana na icio wow tutigetie 44200 icio ni cuma 17 by the way icio ni cuma 17 Samuri ni mwathani agoco ati guthukirie guko ati ni guthukia fiuru guko ya aro no mesabu ni mesabu yunizima ni cia cia nyandarwa ngiri igire ngatuma rucio ndikwatathire ucio auga ngiri 15 ri yatuma netuma ni andumira haha very good ko tugetie ngiri 44 na magana meri icio ni cuma 17 Pastor Muridi wa Dominion ni acoka tutimwiri ongerere ati osoka na mwaki tumaraji anyongere magana matatu maki ndaikithe tumeri ti ariki ria ona ongerere amurengi tendaru aiganania nigetha ndagarerio ringi koguo weherie cuma mo hau tigare mbia cigana koguo atuma koguo he cuma ihuririe ehuria cuma koguo aja ngweta atuma cuma igire tondu ni kuihuria mwene koguo eherie cuma igire hau cuma 17 ciatigara cuma yes cuma besa atuma ngiri ithatu na magana meri okay aruta hau riu Pastor Muridi therema riu therema riu ni tuguka gucera kuu na mundu wa Ngai no ngagura mundu wa Ngai tigetie 41000 very good tigetie 41000 urio kuritie Binti Zayuni gike kaundu Binti Zayuni nero setigara toto mbeca ni ngiri 41 ngiri 41 siku tigetie hani siku hereri urio ngi hareranire by the way exactly chuma moja ni pesa ngapi 2600 America Warrior na message cio mothe andoi 2600 good yes hugo Binti Zayuni ikakaundu okoma kamono ria guka very good namba ya thimu Pastor Mwaura twire 0727 397 608 micokere ringi 0727 397 608 no mene cuma icio ni cia gukoraga ku nigetha mamenye tutire kuria thi riu twambitie kwamba twire voenge
matigacia nĩ hĩndĩ twĩ foundation mamatharĩrie turakoroga rĩu gũkũ ici cia gwĩkĩra gũkũ mĩena na gatagatĩ nĩcio ici ici nĩ ũngĩtũtarĩria ũrahera tarĩ matemo ona kwĩ mũndũ akinya thaa ici ndamenya nĩkĩ tũreka nĩ kĩgongona tũraka nĩ twakĩte kuma thĩ nĩ ithuĩ twaingatirwo nĩ ithuĩ twaingatirwo no ithuĩ acio no ithuĩ aya tũrĩ gwitũ ona andũ matakĩũĩ mwathire kũ tũrĩ o haha maĩ matiũĩ barabara-inĩ ya kwa maĩ matiũĩ by the way matigire mũkĩingatwo matiũĩ thaa ici mũkaga mũrathomera thoko kana bara kana kũ nĩ twaingatirwo na tũkĩona tũtikwenda macira na tũkĩheo notice ya gũthama na tũgĩgĩthama hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tũkĩamba tũgĩkombora handũ rĩu hau nĩho tũrĩ harĩa tũkomborete o harĩa stage yetagwo mũng'etho umĩte kwa maĩ borithi-inĩ twĩkĩra wa kwa maĩ na umĩte na Dandora nĩ ũkũhĩtũka Kinyago Secondary School no tũraka haitũ harĩa mwatũteithĩrĩirie hanyu to haraihu na harĩa mwĩkarĩte thaa ici aca nĩ hau mbere nĩ kĩndũ ũthiĩte magũrũ rĩ nĩ stage ya super of mbere ya stage ya super of nĩho mũraka nĩho haha tũretha mbeca nĩho hau tũretha mbeca very good na twĩrento nĩho rĩu tũrenda gũkoroga kau karento good wow rĩu koguo nĩkĩo tũrenda ngiri 40 thigathe cigana ngiri 41 cuma ĩmwe nĩ ngiri 2,600 rĩu wĩ haha no ũtwĩre ũgũtũhe cuma cigana wĩ ũratwĩrorera haha no ũtwĩre ũgũtũhe cuma cigana na nĩgetha ona no ũtwĩre tũthiĩ nĩ warĩki icio ona no ũtwĩre cuma icio itigarĩte rĩ nĩ ũgũtũhe cio thire ĩni koguo ko wĩ hau na nĩ ũraigua biũ no wende gũ-participate thĩinĩ wa gwaka nyũmba ya Ngai no tũrĩkĩrĩrie cuma icio itigarĩte kana no ũkĩheane cuma mwana kana 2 kana 5 kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia wahota kwĩranĩra Ngai akũhe mbeca nyingĩ aiguĩte nĩ gwake ũraka tondũ menya Ngai nĩ endete ina wĩ nĩ endete ina wĩ aiguĩte kwanza nĩ gwake kwanja no neno weka ĩno mĩacaro mĩambire gwaka nyũmba ya Ngai ĩgacoka yake arĩ njega mũno na kĩrĩa mĩaka mĩingĩ nũkĩra Ngai wow rĩu koguo ground screen yaku nĩ ũkuona kanitha harĩa ĩkinyĩte na ũndũ ũcio tũgagĩcokeria Ngai ngatho kuma kũingatwo nginya gũthiĩ kwĩgwatĩra gwaku ũkuona kaũndũ kau nĩ kega reverend mũno he kwanja kumbe ũraingatagwo nĩgetha ũthiĩ gwaku kũrĩ andũ marabatara kũingatwo na njĩra nguhĩ nĩgetha mathi make haha rĩu wona waingatwo ũmenye nĩ tũrarathĩire haha ũraingatwo thiĩ gwaku ona wona wokĩrĩrwo no ũkĩrĩrwo nĩgetha Ngai agũtware haku that is it koguo ĩyo ũrokĩrĩrwo ruta cuma wone ũgĩthiĩ haku tondũ ũrokĩrĩrwo nĩgetha ũririkanio mwathani twakĩrwo nĩ mbeca cigana yes ĩmwe 2,600 Eunice Macharia ĩkaĩ mũtigire kũruta cuma andũ aitũ cuma tũtigire kũruta cuma nĩ atũmanire mwĩyũ ndigire atũmana ndiramenya ona ndiona tandĩkire agatũmĩire Mirka cuma ĩmwe nĩ 2,600 na twatigie cuma kĩndũ ũguo 16 hau 15 tigetie cuma ta 15 16 hau gũthire irathira koguo mũngĩtũhete icio tũngĩkena mũno hakuhĩ nĩ wanjire kuma cuma 52 na iria ingĩ 36 cuma 80 cuma 80 tũtigĩtie cuma 15 mwakĩruta wĩra nĩ marutĩte rĩu mwahunjia na ciĩko ndijirio nĩ njega mũno nĩ njega biũ so Although I pledge 1,000 hata kama ndio sija watch yote but najua what is going on. Ucio okona ndamerikia thina mbere. Anaenda gwika ati. Alirate. Ngai akona thime. Na nĩ aheana ngiri. Twatigia ngiri 39 ni naki? Ngiri 40. Twatigia ngiri 40. Good. 0727 397 Whether no go connect na Grace yago wakana ngiri nde connect na Grace yago kana. Atu amasigalite muno e connect na ngiri. Magana mena ngiri akirona akirenda 42. Yes. Na mwako urangenia tondu ungienda kumenya mwako hari ori master nyumba ĩrĩa ũrona harĩa thutha.
Tone ndaihu. Uthi urete mwana ucio. Hari uri onera nyumba umenye mwako nduri haraihu we just within. By the way, nyumba ĩroneka harĩa thutha. Ĩĩ nyumba ĩroneka harĩa thutha. So tutigetie ngiri 40 na shume mwone ciringi ngiri 2,600 nigetha turikie. Good. Koguo tuthiĩte wega mũno makiria. Yes. Uko na mundu mwahutio uguo pap. Alfred, umuhimu wa kujenga nyumba ya Mungu ni gani? Unajua wewe ni mtu wa unapenda Mungu sana. Au wanaalikanga mpaka mwimbaji kutoka Tanzania. Anamhost. Yeah. Mambo ya Mungu anapenda. Fanyia amani. So we hosted that guy. Yeah, tulimleta Nairobi. He was brought, we hosted him na ilikuwa nzuri. Wow. One advantage. Ni unajua hata ukichanga si lazima worship hapo. You never have to go there. Yeah. You're building a house where people's lives zitakuwa transformed. Unajua tu yani not just because ati ulichanga but wao hawajui wanaenda tu hata hawajui nani alijenga hiyo kanisa. Wanaenda wanaomba, wanatoka, you bless that church, you bless that community. Na watu wamebadilika. What else can you do kwa hii dunia? Yeah. Okay. Si nilikwambia St. Paul's. Si St. Paul's. Iko hapa karibu na Serena inaitwa All Saints. All Saints. Ilijengwa na watu zamani sana. Sasa watu wanaanza kufanya mchango hapo, misa, nini. They don't know how it was built. People watu ilijengwa for 30 something years. Wakichanga tu. 30, waje hii tunachanga hapa tunajenga. Na unajua ni kubwa. Tuliingia huko tukienda kufanya wedding ya nani? We. Anyway. So, Penina Wamboi, Farudhi I think pia wanahitaji mbao za 6x1. Nitakutumia 10k kesho. Wataki historia chuma, nataka mbao. Najua mbao za kushikilia. Thank you so much, Penina. Asante sana. Binti Zayuni, I will send 25k date 2 next month, trusting God that my future husband will locate me this year. Alafu siwaambie Reverend aniombe tu my future husband. Ani text leo. I believe in miracles. Hey. Si utawaza watu wow. Angehujia the 10 plagues. Already explained those 10 plagues. Zinasimamia those 10 Egyptian gods. Kuna hii ya frog. And then Moses akaset time akauliza Farao, unataka Mungu aondoe hizo vile viko kwa nyumba yako lini? Alimwambia set time. Na hilo utaset time Mungu atasikia. Sure. Alipoongea akasema kwamba tomorrow. Alimwambia kwamba vile umeongea Mungu amesikia, atatimiza hivyo. Hende gegai ne ona kiria twaria. Ko no ari tari uguo tari ake make fun yoro uguo. Akore ne mona na modo ucio. No ndikenda kuga ati modo ucio mo text no text no modo aru ati uri go text dai isiru kuma hawe sirie niwe. No ndio amenya modo ucio uguo retikeria Ngai. Yes. Wacha Mungu atimize hiyo na muaminia. Yes. Utogane nginya na modo ucio wako. Mwaranirie ki. Kwagirire. Ndikora kuhuthira go text. Tando hata go text go thaisi ni mundu ugene ucio. Kana uge uri mwathani kuhura thimo ndauma haha wambere mundu rumenewe. No ni gutugana nake. All right. Thank you muno Regina, ciaku ni ndaciona tukugite yaku na ni wandumira ndaciona. Janet ni atumangiri. Kogo totigia ngiri 39. Totigia 39,000. Leure, I will send 25 date 2 next month. Totigia ngiri. Is it that 25? Can I just Ona ni shode da gutara riu. Ni ndacoka kuria rais dinat. Siko tugrete ngiri 40. Kogo totigia 14,000. 14,000. Wow. Totigia 14,000. We are almost there. Na baoshi, bauri. Baoshi kado. Baoshi ngiriko. Koguo ucio gatuma rucio cia bao. Ira ni kawega ni kugweta ni cia bao. Thank you so much. Ona nie Ngai akiheana muthuri ndakahituke. Thidi akwira riu. Ndia kuma hau. Kuma hau. Ni kana toka ari mwere haha.
tuge ndole makirito gitambaya monekane ngisi tukana muthenya specific tori horo wa kiria hi gwe kindu kigira gendo matikahike iyo gikona tuitho magana manana haha iki kigira gendo matikahike toko hi we nyumba no rafatara ko we tauni oh maybe uko kwa mlima tu umeomba sana na huende conferences mpatane huko either way maybe unaitua Kachai alafu unasema kwamba hauendi Kachai umekoka kuna itano seminar huendi lakini ile tunasema on that part of a husband text yeye ameweka ni qualities gani anataka kwa sababu anyone can just text kwambia nakutaka useme mimi sitaki huyu siku nataka huyu hapa sitaki huyu so at least naonaga what I've seen is that so many ladies have wako na checklist kai hivi kwa hivi kama wanaenda wakipunguza kulingana na miaka vile inaenda zinafanya kazi sasa sijui hata wanaume wanakuaga kwamba kuna yule mjana anataka unakuta kwamba unasema hivi but unakuta kwamba ukifika hiyo time kwamba zinazidi kama vile unasema wadada zinapungua hiyo miaka inaenda zinapungua zinapungua kwa hivyo hazikuangi kwa nini zinapungua zinafaa kustick kama ameokoka unaenda mpaka mwisho kuna zile main kuna mmoja rafiki yangu anambia sasa hivi lazima nipate ameokoka kuna time nilikuwa nasema ameokoka lakini siwapati sasa hii Mungu anipee tu nimwombee aokoke kama yuko hapa ndani so kama unaona zinapungua basi hazikuangi kwa nini zipungue jafaa ku remain zile kama ni genuine but you see ile tumii nasemanga kuna zile vitu umeweka na ule mtu unataka he can come before those things maybe those things are going to come in his for example useme nataka unajua kuna nataka A B C D akona hivi but that time umempata hako na hivyo but Mungu amepanga but do you think sometimes we give those things tunajilimit ara sio hivyo for example wewe unasema mimi nataka unipee mtu amekufiwa na bibi yake na Mungu anataka kupea mwenye hata hajaioa now look at this Farodi kuna kitu Alfred anasema hapa na tuseme kwamba ni mtu tuseme hauna wewe unajua una mtu tuseme hauna mtu alafu ndo unasema kwamba nataka these characteristics atajuaje kana kwamba uko nazo na kuna mambo mengine unless huyo mtu mkana yeye haujui sio yata manifest baadaye kwa hivyo kuna mtu ambaye ana character ile unataka but haiwezi manifest now itakuja ku manifest baadaye okay we Milika ametuma chuma moja sorry na Penina amesema Farudi chuma 2 natuma by 5th by date 5 thank you so hizo ni chuma ngapi 3 itoa chuma 3 hapo good tambakisha 6200 hey kumbe tunamaliza only hizo za chuma so by the mtu mmoja anaweza tokea sema kwamba sasa anakuode okay the reason as to why sijaongea unajua ukituma na usinielezee vizuri siwezi announce mpaka uelezee nisiseme kitu haiko jukumu mtu amenitumia 15000 hapa basi sasa sijui kama si unielezee tafadhali wewe umetuma nielewe exactly ni za chuma ama ni za nini isikue anataka nini box ya nini isikue unataka safe ni deposit ya safe isikue deposit ya safe we nani amesema niangalie inbox kina producer ndio amesema uangalie inbox unajua sasa producer pia hajanielezea so mimi niangalie inbox mwenye amemwambia labda amemuelezea hata yeye ameambiwa na mtu mwingine hivyo Sasa nimetuma chuma 2 kwa M-Pesa tell pastor job inilocate niko jobless ikulocate saa hizi ikulocate in Jesus name ikulocate kabisa haya ameniambia
use anything. Anyway, so haya. So si jaze hapo basi na ipite. Ingia huko kwa chuma. Using anything. Inunue binding. Jaze na inunue binding. By the way, zile za by the way. Kweli. Yeah, thank you so much. Unajua unasema kwa inbox ya nani? Nini? Nafikiri huyo amesema job imlocate Nancy, si ndio? Ni huyo. Okay, fine. Ametuma kwa ile namba nyingine. Sawa, thank you so much Nancy. Ni huyo amesema ametuma chuma 2 na kwa M-Pesa tao pasta job in locate. Thank you so much. Mumeziongeza hapo, tumebakisha nini? Ndio tumebakisha 60 what? 62 plus hiyo 5k. Niko meka hizo chuma 2. Hizo nani ametaja? Mliandika. Sawa. Haya huyo ako jobless. To tumebakisha 62. So, tutigete chuma, hizo ni chuma ngapi? 62 ni chuma ngapi? Chuma 2 na 1000. Sawa. Todo hicho shato mwagiri 15. Oiga, you can use in anything. Ndana special ene chuma, huo no shikio do inyoge. Otole wira ni ile ngiri 10 ya bao. Kwa hivyo tumebakisha chuma 2 na 100. Na Pastor Joseph ule wa Karen amesema date 5. Date 5 by the 5th anasema atatuma chuma 1. Thank you. Kwa hivyo tumebakisha chuma 1. Yes. Na 100. So chuma 1 na 100 ndio zimebakia. Tumaliza hiyo maneno. Chuma 1, 100. Chuma 1 100. Chuma 1 ni 2600 na 100 ingine iko juu. Zile zingine. Chuma 1 100. Yes, so in short ni 3600. 3600. Mimi ni mtu mmoja akisema kwamba nimepeana 3600. Nani atapeana hiyo 3600 tufunge? 3600 tufunge. Just utatupea alafu tufunge. Tuandikie hapo tuambie nitawapea 3600 alafu ndio tufunge. Hiyo maneno iko imeisha hapo. So 0727 397608. I'll send 5k nikipata paycheck next week. So help me God. God atakusaidia. Thank you so much. Good. Tukiugate. Hata imepita. Further nitatoa hiyo. Toa kwa sababu nyingine ilikuwa next week. Toa Margaret Gedaiga. Bas. Nitatuma. Pirite shiko tuma bas. By the way, hata ukisikia kama utatuma unajua bado. Unajua hata kuna mwingine atakuja asikie kama ndio wakati tunaongea na aseme atatuma. Tuma todo nyamwe ni live fatara maundu maigiri nto fatara maundu maigiri ba utaishio ni kufatara kagoto ni kufatara thimiti ni kufatara ke imefika kwa Pastor Maura already. Thank you so much. Asante sana. Na Greek combination kuma kule Jacqueline. Thank you so much. 10,000 Jacqueline. Asante sana. God bless you so. Na wewe gukora tuma live shogerere hau. Ndu fatara kagoto thimiti muthanga mai mareme kuhuthika riba ya ndole me gukoma gikati machine cia gukoroga na ndu maundu macio mothe tukurikiria hau. So Alfred tumalizie labda na kuambia if you want a plot in Konza Thayo Gardens tayari wenye wamenunua Thayo Gardens wakiwa kwa slot ya kwanza wako na title ya Reverend inakuja next week. Kwa hivyo hata ukimaliza kulipa Thayo Gardens title inaingia kwa mkono. Na tumesema cost ni 1.4 million cash, installment cash ni 1.3. So cash 1.3, installment 1.4 million. Deposit 200,000, hiyo ingine ulipe kwa mwaka mmoja, that is 12 months. Don't forget ati hii wiki tunapeana until Monday tunapeana 10% discount. So please
10% discount, it means 140,000 off kwa mwenye anunua na installment, na 130,000 kwa mwenye anunua cash. Kevin, thank you. Tayari wewe uko na title yako, na kuna mwingine bado nilikuwa nimeona akisema alipewa title. Thank you tayari kwa wenye wamepokea title. Saa zingine mnasema ndio, at least tunaona kuna mtu alikuwa amesema pia amepewa title yake hapa, sijui jina ilienda wapi. Anyway, ni kama ilipotelea huko katikati. Imepotea katikati ya chuma. Kwa hivyo iko huko tu kwa chuma. Na wale wengine wote tayari wamepokea title zao. Asanteni sana. Na wale wote wataendelea wakimaliza kulipa, mtu anapokea title yake. Na wale bado hawajakujia title zao kwa ofisi, tafadhali, even for the other projects, kujieni title zenu. Bado zimelala kwa ofisi. So thank you so much. Ikiwa unataka nikutumia map right now, 0798008008, 0798008008. Kama unataka map ya Thayo Gardens Konza, few plots ndio zimebaki, na nimekwambia cost ni 1.3 million, cash installment 1.4, deposit of 200,000, wengine ulipe na mwaka. Na ni vizuri niwaambie, ukitaka map kuja inbox ya 0798008008 ama 0706002338. Me too, I have my titles for all the clean genuine land. Thank you so much. Ukinunua Konza, by the way, umeamua kutajirika. Watu ambao wanasema already wako na title. Umeamua kutajirika ukinunua Konza. Hapa tunauza, umeamua kutajirika. Uko nje ya Silicon City. Yani a very exact, I mean, hata sijui ndaita aje, but it's an international city. So, in future, by the way, hii ni part moja yenye ukisikia watu wanauza wanasema mimi siuzi. Kwa sababu unajua ni nini unangojea. Wale watu hawakuuza pale Muthaiga, leo hii wanajua hata hawezi taka kuuza. Because you know the value. Si Muthaiga. Wale watu wakuuza Utawala. Hapa nyuma hapa Utawala. Sasa hii kaproti ka 50 ni 10 million. 10 million. Aish. Kuna mzee mwingine yule tulikuwa na yeye alikuwa anasema yake anauza 14. Hapo Utawala. 14 million. Sasa hata nilikuwa nimeenda chini. Pengine mimi niko huko nyuma kabisa. Wow. So thank you so much. Mureli wa Farodhi wa Thayo TV toko higira hau. Pastor Mura, maybe uwezi kosa kitu ya kuambia hawa watu kwa wema wao na upendo. Manake huu ni upendo. Yes. Ikwenda kwa mushokeria ngatho. Inyuĩ rĩothe mũkoretwo mũrũgamĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũgũra kĩwanja nginya hau rĩu tũkinyĩte. Nĩngwenda kuga Ngai amũrathime na kĩgongona gĩkĩ gĩtũre kĩmwarĩrĩirie. He mũndũ ũmwe wateithĩrĩirie gwaka kĩgongona, mũndũ etagwo Jehoshaphat, na kĩrĩkanĩra na Ngai akiuga mangĩgakĩrwo nĩ thũ kĩgongona kĩu gĩkamarĩrĩria. Ũguo na niĩ nĩguo ngwenda gũtangatha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu atĩ thũ cia mĩrimũ ingĩgoka, thũ cia mĩthemba yothe ingĩkamũkĩrĩra, kĩgongona gĩkĩ gĩgatũra kĩmũteteire na kĩmwaretheirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. No njuge ciugo nyingĩ, no njege ciugo nyingĩ cia kwaria, no njuge Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arotũra mũrathimĩte hamwe na family cianyu na ciana cianyu. Mũtikanae gũkaga kĩndũ ta gĩkĩ mũraka thĩinĩ wa family-inĩ cianyu. Ngai atũre arũgamĩte hamwe na mĩtũrĩre yanyu. Rathimoi. Amen. Amen. Thank you so much. And thank you so much, Kevin Mwangi. I have my titles too. I'm happy for because I spent years without land titles. Thank you so much. Asanteni sana. Wale wote wamepokea titles from Alfred. Hamkuwa mnamjua, mimi ndo nilikuja nikawaambia Alfred ni nani. But nafikiri kuna marafiki wanahitaji kukua tu marafiki wako. Because sikuwa namjua. Na nilikuwa naogopa sababu unajua mtu hujui. Unaweza fikiria atakupeleka hivi. But since tulianza project 1 until hii yenye tuko hajaikosa kupeana title. Wow. So thank you so much. Unajua nchi ikiwa na watu wengi wazuri hakutakuwa na vituko mingi zenye unaona kwa TV. So let me appreciate Alfred, na pia let me also appreciate you for awarding Reverend. May God bless you so much. Na uendelee na moyo huo. Wow. So we are very much happy. Thank you so much. Sababu watu wengi hapa hawakuwa wanajua Konza. Hata mimi ulifanya nipende na nijue Konza. By the way, sikuwa nimeuza Konza before you came. So you made me know Konza. Ulifanya pia nikuwe na mahali pangu pale Konza. And I'm so happy for those people pia wana join. Make sure you join Konza. If you don't buy Konza, then you're losing a lot of
kitu itaongeza value in your life. Kwa hivyo ni vizuri pia uingia pale just by coming to my inbox upate hiyo map 0798008008. At least pia ukupe hiyo nafasi ya kuwa mwanakonza na utafurahia siku moja. Reverend, tufungie. Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. Ni wewe umefanya tufike hapa. Hawa watu na maono. Wengine Bwana kuaminia kwamba utazidi kuwapea hekima ya kufanya mambo na hata biashara. Baba, zidi Mungu kuunganisha na watu wote, saidiana na wao. Vile Baba umejitolea hata kwa ajili ya kazi yako. Natangaza Baba hawatawahi kosa, milango inawafungukia, unawatendea makubwa na maajabu. Kuna wengi ambao wanaamini kwamba watanunua mpaka shamba pale Konza Father. Tunatangaza kwamba utazidi kuwapea, unaofungulia milango. Wengine nataka kumalizia mpaka zile pesa wamepeana. Baba, wanaemesha na wanapigania vita. Asante kwa kile Baba unatenda. Hii studio imebarikiwa, unazidi kufanya makubwa kwa sababu imetumika kubadilisha mioyo ya watu wengi, kufanya watu wengi wapate mashamba na wengi Baba waokoke. Nani kama wewe Baba? Tumekuinua na tumekutukuza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Thank you so much. And Phyllis anasema title za Alfred zinatoka speedy. Thank you so much, Phyllis. I know you're one of the beneficiaries. May God bless you so much. You may not know what you bought, but let me tell you, wale watu wamenunua Konza, it's a big deal. It's a nice deal. It's a real deal. So thank you so much. Dekelie na kuga wewe okwenda safe na batugire ni 0798008008 0798008008. Wewe okwenda kugura terazo ndigugutuma duka-ini ya Express Terazo Center hari ya bypass hakuhi na thibitari wa RFH. Ugithia hau mbere ni ukuona kibao kinene gifara-ini kiandikitwo Express Terazo Center. Ongeingĩra kou kana uhure na beno 0798333000 gwiciria we oraka onayo ratanya gwaka no witagie quotation nigetha wifange ndukugweka we thika Murang'a Kiambu Gitengera Nairobi handu hothe harigiciria hau we oraka kuria bypass Murera Juja kuguothe witeithie na uhure na be ya 0798333000 wigwatire kana uhure uheo wetie order na muno makiri no tumira quotation nigetha umenye uria igukinyira mwako-ini wako na we uraka tha ici na ringi ni hindi urambirie foundation kana maundu mothe gwicia no hote gukorwo ukigura terazo na higwe muno tuthi hau tirazo ri sere hau by the to gusera hau tuthi like hau tirazo center exactly nigetha at least mundu othe uraka no tumwire by the way tari kundu guothe mundu othe uraka nyumba ikarwo ni ciana tirazo is the best na dire koro by the way it's affordable na toro uguo tu ni ati ni redo muno ni andu ingi especially ni undu wa ndoto mwikara ginya kundu kuiheho ni njega muno. It is easy to maintain koguo no wega andu maraka ginya flat roof na ginya andu maraka ginya flat guku stairs ine thiku cia gwikira goterazo farada-ini corridor-ini koguo gwikira goterazo koguo ungihura na beo 0798333000 ni join yo kuheo more details. Nige no urie kana igukinyira hari ori hena rori ya gutigirira na ya gukinyiria hari ori hano ginya hau exactly so ndukaigua nawe kwa we kuri huwe ndukamake ni njega muno turaco ni njega muno na ni kwira Paris ni agure ni aramibatara Paris by the way no hotara tirazo etia goko kwa 0798333000 nigetha undu ucio korwo rimwe handu ha guthio raifu ri hatiga ikaro hatiga ikaro ha guthio raifu good. So thank you so much. Muge na mahinda mega. Asanteni sana. God bless you. God bless you. Hey.